tiririka. Tiririka, tiririka. Etagwo Cynthia Wambui rwetagwo kane kigoco medley nyimbo nyingĩ cia kigoco igatukanio na igekwo live recording. Good morning to you, a happy holiday. Umuthi ni Wednesday na ni Wednesday ya tariki 27 mweri wa gatano mwaka muthikiriria ni wa 2026.
hare hothe uri, how are you? Good morning to you. We mwega wa matha mwathani agocwo tumakumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki. Karibu sana githaa gia thirikari kiambiriria mathani matatu mako mathaa guthukuma hamwe na gutukura wira ira murata ere murata ati githaa kiria wendete githaa kia mzururi ni kiambiriria. Team ya Facebook Live Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM. Tauwa tukuregwa tutu 989 na kuna kumuthikireria iteka register. Reka tumenyewe githaa gia thirika githaa gia kumatha githaa gia guthukuma orakia mukira we mwena riku ni urokire kumatha itinagwo ni thayo ici na ko twasimatha tucione irumie moko cirumie moko nake Ngai atutaithie gucira mata ni twaroka riu ni guthuna shati tukunje moko ma shati turika wira-ini indo irumie moko. Karibu sana munyamwero kirathimo kiero gitumike iganu ya kwera Ngai ni thengio tugagokera rucini wakora wina hinya wa kumagara kurangithia maguru maku thi ira Ngai ni thengio tukoragwo hari undu wa kawaida tikwagirasha ona tiguthinga wa mathaa ti atwe ni muthaka muno kana we mwega muno ni thano tigi wa Jehova na iria aturokagiria oroshine na nikio tumiraga ni thengio twokira na hau urokire kumatha muthikiriria tuhahoere favor. Reke tutonga in Jesus name manyumba manene twake makari manene tugure ciana tuheo mahatha aria mekwenda umundu ukwenda muthuri age ukwenda mutumia age githaa gia thirika tugane githaa gia ku receive kiria giothe mundu endaga akiwendaga gutuika nginya gutue in Jesus name. Mundu rendaga biacara ni aheo mundu raciria wira ni aheo ucio we biacara-ini ni agacire ucio wira-ini wake ni agacire mundu ena gatuka mundu ena thoko mundu e garacini ucio fundi ucio mundu wa moko ucio wina nduthi ucio wina matatu ni donda ona kana ni kamagira stage giki ni githaa gia ku receive ni githaa gia ku become kiria twi ni ati gutiri undu munene uremaga Jehova afatane kumwira na kumumenyithia mabataro maku na ndukanaconoke. Never limit your God. Ndukaneciria ati hena kindu kinene ungira Ngai ati macio wiciragia mecini maku ati cio ni undu munene Ngai ndangika aiko ni ngari mwitie yo nene aiko ni nyumba urenda mwitia gukombora urenda yaku no mwira mugunda ucio niwe ukugura na ni urawenda mwira biacara urenda ri urenda kwandikwo urenda ikorwo i yaku. Never limit your God. Na nenda ni ekaga. He is a neighbor God. Hallelujah Ngai.
riu tuhana uguo muthikiriria twetiare kumatha ereke indo irumie moko ni njitagwo Wakarindi. Good morning. Wakarindi ni wa Deithi Wakarindi agaciarirwo Nyeri County muikari wa Nyeri ageithike haria hothiori aka ni kanyu gwiciarira gaka ni kanyu gwiciarira getagwo Keiki na ni magucanagia na andu a Embu ndimenyaga niki ni magutunyanaga ate tauga ringi andu a Nyeri na andu a Embu ni magucanagiria ni matunyanaga Wakarindi umothe ni tugũtua cira angikorwo we aria mathikagiriria ni waingi ni kuwa Wakarindi agukorwo akibirong umothe wandike kuria gwa 22989 uge wandike okorwo ni Nyeri wandike kiugo Nyeri peke yake abetigana mani gugoithiria levels na nuraringa rendi haria ukihoria kamera ngukiaria jigu ngwikirire tutaria angikorwo we Nyeri ni mwandike Nyeri peke yake angikorwo we Embu wandike kiugo Embu peke yake who wins twandika twatara kura icio okorwo Nyeri ni mekuingia tukuga ni wa Nyeri Embu maingiha tuge ni wa Embu gutire horo wa kugucana na tukana njira ndira shout nyura shout by the way ukahorio ndiragiria gukugwithia levels ciaku ha riu ndukihoria gaka ndaria gaka kaiguike wakiuta nginya mikiha guku taria niguo ngoragwo nie ndire kundu ndire kiria kwaria kahora gakwa ndingihota kariko muikari wa Embu County aketheke sana na wa Nyeri aketheke sana muikari wa Nyeri County muikari wa Embu County aketheke sana na amenye ni mwiraga Embu ni mucie Embu ni mucie ndomera Embu by the way bina nimesomea Embu all the way kana ama ikaiki waziri ese ndio twira Wakarindi na andu marenda kumenya we need to know you we need to know you better amandire igwa kamero ndureigua kende ongere na guku we wina nginya ri wewe ongere riu ndiraigua ina hare raringa rendi ndukijikurukiria haya riu huga riu ate wathomeire Embu jeka interview we wathomeire Wakarindi no ambiriria hare ha guciarwo Wakarindi waciarirwo ku guciarwo njiareirwo Nyeri County in fact ndaciareirwo thibitari munene wa Nyeri witagwo atia Nyeri Provincial General Hospital mwaka-ini uriku mwaka tigana naguo 1940 no ndaciarirwo ni mutumia witagwo Lucy Muthoni eza uni na huruke thayo na muthuri witagwo James Ndeithi ariokuwa ucio ariokuwa mzayari oho hau hangi kiuria wathome warikia guthoma ri wathomera primary itagwo atia primary ndambiriirie Nyeri riu ni interview ndiendeke no handu hangi primary ndambiriirie Nyeri ngithie cukuru wetagwo kia Muiru haria Gatito ugithie Muruguru ndauma kia Muiru ri ngithie cukuru ungi wetagwo Githiro ona kuu no Gatito hau niho ndambiriria guthoma gwakwa ndathie anga nginya class 1 hau uguo twacoka twathama riu twathie Embu County rino mauma Nyeri mwathie Embu no ni waigwa muciaro na Embu niki mauma Nyeri niki tondu baba ari government officer andikitwo ni thirikari wira uriku no he was a kai tauga ari wa tutam Trako interview serious na ni exclusive sawa it's an exclusive about baba wanyu ari mundu wa thirikari andikitwo ni thirikari no ada ngari ciara kwanyu raini okay no hene sawa tuthie na mbere so mwathamira Embu father ahoro transfer atwaro Embu County ni thirikari ambiriria kuruta wira Embu County riu mwathama tuthie ta wega interview ni wera interview kana nie ndukireke heane ndage koria ciuria unjokerie mwathie Embu County tondu baba wanyu ni ahoro transfer ni thirikari wagithama cukuru ndotithie na mbere
kana tugutunya interview tuhe ongi namenya na nigukuhe opportunity na gukunja interview na nigukuhe opportunity na gukunja ndirakuhe exclusive interview haya riu ni mwathie Embu County twathie Embu ri we settled in Embu County ndathama riu kuma Githiru ndathie guthomera Embu riu kuma 1 kuma 2 ndathire 1 ndacokerire 1 by the way ngithie in fact acokire nathari nekuga ni di nekuga wacha Kienyere na kia Embu ri kia tu Kienyere ni nathari Embu nekuga githomo gia tu gake turabatara gutucokeria kiuria kiu we tu Nyeri no ni nathari Embu kana bibi athire nathari Embu kuma 1 kuma tu ndũngĩgĩtwĩra atĩ nĩkĩ nĩ ndi makwaina interview ya tu ĩkĩrema ya 1 ĩkĩrema ũkĩonwo no ũthire natharĩ ehe ndaragia Gĩkũyũ kĩrĩa wamenya nĩ Segere haitete initi hĩu moko makomo bas by the way nĩguo ndathomete Nyeri Segere heitete hihi nĩ ihĩu moko makomo kũgũrũ kũrĩa kũnene wathiĩ Embu ngĩkora kũ nĩ metropolitan kwĩna kabira ciothe ũguo nĩ Gĩthũa na niĩ njũĩ Segere haitete na kũrĩa ũĩ Gĩkũyũ thai kũrario omenya nginya Embu na Gĩkũyũ kĩu matirenda ona ũngĩkĩrwo waria ini mathatangĩrĩ matingĩ nathire Embu ndĩ natharĩ njĩrage mwarimũ wa Kĩawa twagĩithagia mwarimũ atĩa wa Kĩawa ũkenda acokie atĩa good morning children kamwĩra wa Kĩawa mutumia ũngĩ warĩ ho na nĩahurũkire mwarimũ wakwa wa natharĩ Ngai wakarĩte tigana interview atwagĩithagia mwarimũ atĩa wa Kĩawa ndikĩmenyerete Nyeri ndonetio gĩtĩo gĩa aciari kĩa maithe manyu mũthuri agĩithagio wa Kĩawa mũtumia akerwo wa Kĩa maitũ rĩu ndathiĩ natharĩ na mwarimũ atĩa wa Kĩawa amukwĩra mũtumia na nĩahurũkire akerwo good morning children kamwĩra wa Kĩa maitũ Nyagari andũ a Kĩa maitũ haya nĩ wakinya natharĩ na nĩ wakĩmenya wa Kĩawa rĩu Gĩthweri ũgũkĩmenyera kũ na Gĩthũngũ kũu natharĩ rĩu nĩ ndona gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma rĩu ũrutwo tu ũcokio natharĩ tondũ kũrĩa wa Kĩawa matiũĩ marenda narĩ ũkonaga Gathweri kanini na Gathũngũ tondũ kũrĩa nginya arimũ Nyeri nginya arimũ nĩ wa Kĩawa na wa Kĩa maitũ no akorirwo na hard time very hard by the way kuma Nyeri kũingĩra Embu ndang'ang'anire mũno tondũ rĩu wacoka natharĩ exactly na no ndarĩ tu no menye ndĩkia mũirũ ndakoragwo na mbe ĩmwe na Gĩthirũ gũkũ woka warigia ndaremwo nginya nĩ kwĩithania good morning how are you aya tũthiĩ na mbere wakarĩ na interview nĩathira aca nĩngũkwĩra harĩa tũkũrengera tũgathiĩ na mbere rũciũ nĩ wakinya nĩ wambĩrĩria cukuru kũu ndarĩkia primary rĩ ndathire by the way primary yarĩ na kũrĩa prison na kũrĩa Embu mũndũ wĩ Embu nyawe Embu prisons kũ nĩkuo ndathire natharĩ rĩu kwambĩrĩria werũ ngĩmenya mũndũ ndagĩithagio wa Kĩawa nĩ kũrĩ good morning teacher I want to go to the toilet wa Kĩawa ndenda gwĩteithia tũgathiĩ na mbere rũciũ interview nĩ ĩgathiĩ na mbere rũciũ mũthikĩrĩria nĩ arema atũenda gũthiĩ kĩoro ugaga atĩa wakarĩndĩ ndenda gwĩteithia kamenya nĩ kwĩragwo excuse me teacher I want to go to the toilet ũtanamenya ugaga atĩa wa Kĩawa ndenda gũthiĩ gwĩteithia no thĩna ndũrĩ mĩri gũtirĩ
etagwo Lois Kim thina ndurumiri thina ni umagwo ni kumenagwo mundu uria ndo ngai akamuteithia akamutua jaba agikorwo ni muthe wa karindi ageithanagia na githungu thina ni umagwo agikorwo ni oteraga andu wake maito ndirenda guthie bata gwiteithia Yandoge koritoere muno. asante sana na SMS ni nyingi muno marauga atia no hena andu mahota ngoro yakwa kuria gwa 22989 marauga atia muikari wa Embu County ageithike muno ni waciona nio marauga nio aingi koguo nie ndigwita wa karindi wa Embu very nice nie ndigwita wa karindi wa Embu wageithio ni Alex wa Jamii Pishori ndageithika na ni wageithio ni Nava wa Njoro na Sir James Ray ni wadirikana ira hena brother yake to ni in law muthuri wa sister ya mutumia wake urorite so arajira atiriri the young man met a group of young men celebrating Arsenal win and who beat him almost to death. He was found in Kenyatta National Hospital yesterday and thank you for announcing. We thank the police that took him to hospital. No wega tondu e muoyo na ni ekuigua wega very good tondu ucio niguo nduria wa bata na poleni bado tukihoe kuhona gwake kwa naihenya ni ekuigua wega andu maikungwira muvira makungwire na thayu aikorwo gikombe kia EPL ni gigutuma andu meke uguo ri twakiria champions tondu no tukuria bado ajira gute ni mutana igua hawa kuria andu maranjira tauni ya Kiamũirũ ndikuraga kuria athomeire athuri thai agiko kana thari gatingi excuse me teacher may I go out may I go to the toilet wauga wakia maitu no thie gwita ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde irongore ata mamuthuri wetagwo Irungu wa gicagi gitu na ni ahuraga muka muno ni athuri aya violent athuri aya violent na ni ari mutongu tondu ni irigite na ihiga ni irigite nyumba compound yake na indo nyumba ihiga ni mundu ni etigirite muno na ndahuragira mutumia nyumba amurutaga hau nja ahingite gate akamuhurira hau nja mutumia akauga mbu akamuhura riu nona gutioneka mundu ungimuriria na ni amuhura bara nginya akamuonjia riu ni gwakire muthenya umwe riu ni tuoka hau gate-ini kunegenera kamwanya-ini woi ndotigana nake ni ukomoraga riu he ndi twaingirire tukiuga atiri turugire iguru ruthingo-ini rugiri-ini tukoriria mutumia ucio reke ngwira wakariri tiwaga kuingagirira bara cia ona ungiigua andu ni merenda kuragana tabo tigane nao turamenya megucoka mera ni atia twina kadenge gwitwo njemuri tukiuga atiriri turugire iguru tugateithura mutumia ndakikaire muno ndegukihurwo ni akuragwo twa nie ni ndambirire ndaruga ri njemu ndambire kuruga ngorwo we wika na muthuri ni akanyerete ngiruga ngithie hau ngira muthuri kai boye Irungu mat ngeigua pa ukirigwo akingutha ruhi agitigana na mutumia akinjira atiri ni andu amaragia manyitanitie mayo ta komodiria ti hodoi aingirira ko ndu ni igite ndi aragiete komodiria ri ona komodiria mutumia ti hodoi wokira ku tondu kihingo kiria ni kihinge riu agitiga mutumia handu hathie nyumba ri akinyita wokira ku uyu urahurwo wokira ku we naga muthuri akanjuria atiriri kuingira ti uhotho ona guka kundiria mutumia ti uhotho ta waingirira ku na ngiti ni nie ndina sabi amwira adekie ngamwira kimuhure akanjira riu ndenda unyonie kamwanya kau wokira ndigathinge kamuonia are iguru ndokira haria wahamba atia ndukithie mwena wa nja uke ringi kanjira ngamwira atiriri hingurira Irungu ndekia
niĩ nĩ mũtumia waku ndaigua nĩ waku mũtumia ũyũ we ũyũ nĩ mũwaine kana nĩwe kĩmwana kĩrĩa gĩũkaga gũkũ mũtumia akauga ĩhĩ niĩ ndimũĩ nĩ gũkaga kũiya niĩ ngũkaga gũkũrĩria irongo mũhũre rĩu mũtumia arona atĩrĩrĩ hũrwo mbara yake ndahũrirwo mane irũngo no tondũ rĩu ndĩramũiguithia ndarũgĩra harĩa no ndarenda ndĩmuonie hau enda ndĩmuonie mwanya nĩgetha thinge ndũnyonia harĩa wokĩra mwanake thinge no ithe ndũgũkĩte kũrĩria nyina mũtumia wakwa tondũ ũrĩa wĩna ũcamba gũkũ ta mũthuri wokĩra kũ tondũ cabi nĩcio ici na kĩhigo kĩrĩa kĩna kuburi rĩ wokĩra kũ andũ aya rĩu amenja manjĩra atĩrĩrĩ ndamwĩra nĩ kũroga arũgĩra harĩa ngamwĩra nĩ kũroga ndarũgĩra harĩa tondũ wanyonia rũthingo rũu nĩ rũkuhĩ mũno no gwaka haingĩ ũndũ hatangĩgerera andũ angĩ ndũkanaingĩrĩre mbara cieno wakarĩte mũtumia agĩkoroga andũgire nginya makĩhũrire rĩ ndahũragwo rĩu ndera Jemu ndoke na tũkire tũka nawe Jemu ikarĩte ihiga igũrũ rũgiri igũrũ we twathiĩ kũrũga to twĩranĩte tũrũgĩo rĩmwe tũrĩa rĩrĩ we ndarũgire thĩinĩ aikarire hau rĩu andoraga akanjĩra ndũkĩo muonera twarũga ndahũrirwo mbara ya ndagĩka 30 nĩ mũtumia na mũthuri matigire kũrũa atĩ mũthuri atigĩrirwo gwatigire kũhũra mũka makĩhũra rĩrĩ mũtumia ahũraga manga wathũgĩra kũ waingĩrĩra kũ tondũ geti-inĩ werĩ arĩ nĩkĩ gĩatũma umene na gũkũ rũgiri-inĩ na nĩ rwaihiga wokĩra kũ ndũnyonie mwanya ũcio wagethera thinge ahũrire mama ahũrire kuma hĩndĩ ĩyo ndaugire ndikorĩria mũndũ mbara icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde wakarĩte wa Davi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka ndithi ya mbara ciene niĩ ona mũngĩrũa nona niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ona njirani mangĩrũa atĩ no nĩ wona andũ erĩ manehumbĩka mũrĩngĩti ũmwe ndũkanagerie he ũngĩ wa Jabi-inĩ mateng'eranagia na njiko ndimenyaga nĩ atĩa mathiaga acio moranagia irio ndaumaga njokona na nĩ buroti mũthuri ũcio ena njiko ĩgĩakanaga mũtumia ũcio nake agoka na rũgĩo mekũrugaga chapo mahĩtania mũthuri athiĩ na njiko auga chapo itikũrugwo nake mũtumia agoka na ũngĩathire kũmagirania maigaga chapo kĩrĩa njiko thĩ na rũgĩo makamba gũkũhũra rĩu ũngĩkona andũ mararũa wakarĩte tiga otangĩona rĩu nĩ morutanĩra tũhiũ hau mthiũ no menye no thiĩ bado gwĩka atĩ mũndũ onako mũndũ nĩ agũthagwo ngundi ya ũkerũma ĩtagwo ngundi ya gĩthigũ ũrĩmĩro ti wĩikarĩte harĩa namenya rũrĩmĩro ikaraga igũrũ nĩ ũramenya rũrĩmĩro ikaraga igũrũ rũrĩmĩro tire ndabu ona rũkire ũngĩtumia ũũ rũikaraga haha rũtikomaga mwena wa thĩ na rĩ ndimenya ũngĩgũthwo ngundi ya gĩthigũ rĩ nĩkĩ kĩrũre haha ũkarũrũma ũkiuga tarĩ na iromo rũrĩmĩro restaga on the upper jaw nĩkĩ kĩrũgiaga ndũngĩtumia rwĩthĩ ũngĩrũrehe thĩ no kinya athamia kanua atuĩka king'etho awajiko asante sana 22989 ana wageithia nĩ mũcina wa Kiumist nĩ ndageithĩka sana wageithia nĩ John Shikego Mama Ketaraji nĩ ndageithĩka sana umesalimiwa na Bishop Alvin nĩ ndageithĩka wageithia nĩ Kihenjo original my man Bazu mwenyewe Bazu ni Kihenjo no asiare chojega na ndona Rachel Jega by the way ndona Olivia Kefas ndona Gicuke GM na Steve Tacha na mũrutagwo Esther Karaja wa Ruiru gwa Kairo ona kenda muona Alex wa Jamii Pishori ona mũrutagwo Nafa wa Joro Mr Philip Kangara county government ya Kirinyaga ona Jega wavu na Haria Stage View Butchery marauga iko sawa Haria Kaba mwena warari ona mũndũ gwitwa Esther Thathi Rasta Girl ona Queen J ona akiarejera Kodani Mary Wairimu ona akiarauga ako hapa Priscilla Kimani
mundu gwitwo Noah Junior na muratonge witwo gwitwo Diana Jabi na Mase Kariuki Pato wa West na muratonge witwo gwitwo Joseph Wagare na Jane Githiji marajira wako dani wageithio sana ni mwalimu Jago ni Secretary General wa mashabiki ni ndageithika aroria kana uhure wega rucini thaa 2:30 wega tuigwa bara nie expectaga uga nduhuraga atumia ni ngikuhura rucini thaa 2:30 okay ndimahuraga aria mataranjogotha no nditeanagira mauthi sironga ziturajuka wega nditeanagira mauthi expectaga mwalimu Jago ni oria kana uhure ugiaca ndihuraga atumia asa ni nditeanagira mauthi amwe gata wa muri bata ni wanjuka uru bara njeketa uthi mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya ABC nĩ ĩtomithĩtie mĩario ateti a moho wa thirikari arĩa makoretwo makĩanĩrĩra atĩ nĩ makaiya kura. Athiriti a mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto makoretwo makĩanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ atĩ nĩ makamũteithĩrĩria kũiya kura nĩguo ahote gwathana itĩna rĩa kerĩ. Ĩndĩ na watongoria mũng'ethanĩro arĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ manyũrũrĩtie ndeto icio, mĩario wa ĩkĩnyitwo mbaru nĩ arũmĩrĩri ao matũũra-inĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Joeli Kimani wa Njũgũna. Ndũmĩrĩri ya Ethecon na kamĩtĩ ya IEBC ĩninĩire a Kenya aingĩ nganja thutha wake gũkũmithia ateti arĩa makoretwo makĩrekereria mĩario ya gũgathoga gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Atongoria amwe a mwaho wa thirikari makoretwo makiuga kura cia gĩturwa kĩao president cingĩkaga kũigana nĩ makamenya kũrĩa ingĩ ikauma nĩguo cigane. Mĩario ĩno ĩkĩnyũrũrio nĩ a Kenya arĩa maugĩte nĩo magakindĩra mũtongoria kũhetũkĩra kura. Amarĩtwo njĩtagwo Sami Mugithi njikaraga Moro. Riu nituiguite uhoro uyu ati ni makaiya kura meongerere maihũrie na tutikwenda ũguo to twina haki ya kũgũra kura na tucinde kana tucindwo. Riu ri kiria tutangĩenda ni ciyo twamatwo kũiya ri ni makũrehe mbara na tutikwenda ũguo, turenda thayũ. Maugĩte mĩario ta iyo yaya gũtumũra ngũĩ bũrũri-inĩ makĩenda atongoria acio kunĩra kanua ithĩgĩ na oho makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Andũ ta acio magire kũnyitwo ta andũ acio nĩo mahurithagia bũrũri, ũgakora andũ nĩ marahũrana ta andũ opposition ĩngĩhĩtia yuge ũguo no ĩtengerio. Mwena wa thirikari ndũrorio nĩ ta mena mamũraka ma kuga maũndũ macio marĩa mothe marenda. Ateti a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na mũrunawe wa Jubilee Fred Matiang'i nĩ manyũrũrĩtie mĩario ĩyo makiuga matigetĩkĩra gĩthurano gĩgathogwo nĩ mũndũ o wothe. Tumeona wanasiasa pale magharibi wanapiga kelele ati hata rais asipopata kura tutaiba. Sasa mtaiba kura ya Wakenya tukiwa wapi? Ati Tanzania na Uganda ilifanyika. Hii Kenya hapana Tanzania, hii hapana Uganda. Tuonane, tukutane. Tuone vile utaiba. Sasa hiyo tuko wapi sio ukiiba? Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Atongoria athiriti a mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto no marathiĩ na mbere kwerekera mũgathe Uhuru wa Kenyatta makĩenda eherio ũteti-inĩ kaimana gavana wa Uasin Gishu Jonathan B kana koti moja nĩwe wa ica ikuhĩ gũtetia Uhuru akiuga nĩwe watigĩire bũrũri mathĩna marĩa marĩ kuo hĩndĩ ya ikari ya kaunti ĩyo ya Uasin Gishu na arĩa moimĩte gĩcigo-inĩ gĩa Gĩkũyũ-inĩ nĩ mateteire mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa Jubilee makiuga arĩ na wĩyathi wa kwĩyaria. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Nĩ aroria Uhuru kũhorera na he President William Ruto ihinda rĩa kũrutĩra a Kenya wĩra akiuga atĩ nĩwe watigĩire
bũrũri ũyũ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo thutha wake kuoya mathirĩ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Tumeona ule rais wetu ambaye Ruto alimshikia kiti, Uhuru Kenyatta, ambaye aliongoza miaka 10. Sasa yeye ameanza kuleta fitina na kujaribu kukosoa rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto, kusema kwamba hakuna pesa kwa watu na yeye ndio alisababisha hii shida yote tuko naye Kenya. Aliomba msaada kila mahali. Sasa Uhuru unajitokeza kusema ati sasa hakuna pesa, una criticize government ya nini? Wewe umeretire, mtu ameretire, funga mdomo, relax nyumbani, wacha kusumbua William Samoei Ruto. Kuweka Kenya pamoja vile anafanya. Gavana ũyũ arĩtie ororĩre aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu na mũno makĩria a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ mathiĩte na mbere gũtetera Uhuru na kuga atĩ arĩ na kĩhoto gĩa kwaria na atĩ ndagĩrĩirwo kũingĩrĩrwo, na magathiĩ na mbere kuga atĩ nĩ maramũtambũra ta mũtongoria wa Agĩkũyũ. Nĩ thoni nene mũno kuona atĩ atongoria nĩ maraingĩrĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ president na mũtongoria twĩhokete mũno, ona thaa ici tũmwĩhokete mũno. Uhuru ti mũnogu na Uhuru bado ena hinya wa tutwara na gutwira kuria tukurora ta nyumba ya mumbi na Gikuyu. Koguo ni ndingiera kwira andu atiriri muhorere kiwanja no kinene na muthako no tuguthaka na ithuĩ twari kuo na ithuĩ twi kuo. Koguo ri horerai maundu no meguthie wega. Hau ngwiciria marenda makorwo magikiria Uhuru niguo rorere witũ ruthire na mbere na kuharagana tondũ makoretwo makiuga ũtongoria ũyũ twatigirio gĩthiĩ ndũgatucokerera na ihenya. Ũguo ithuĩ tuona ti Kabila arahunjia ende nego nyitithania rũrĩrĩ nĩguo rũgakorwo na uge ona na hau gabere. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho Salome Murugi. Riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 5 na ĩrahĩtũkia ro ndagĩka 6. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo megũkinyĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 6. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na waini-inĩ wa Kamũkwa. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Karibu sana muthikĩrĩria tukuge iharo-inĩ tunuria athaki marathi na mbere na kwĩgarika thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mwana michezo number 1 wainaina wa Kamũkwa. Bũrũri wa Kenya uri na mwĩhoko wa gũkaharĩria macindano ma thĩ yothe ma mahenya mwaka-inĩ wa 2029 na 2031 thutha wa mwandĩki ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi kũgĩa na gĩikaro na ũjumbe wa ngathĩ ya igũrũ ya ũrũgamĩrĩri wa mahenya thĩinĩ wa thĩ gũkũ Nairobi. Ũjumbe ũcio ũgĩtongorio nĩ Anti Pilakoski na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthathaũra mahoya ma ũharĩrĩria wa mahenya macio ũtabanĩtie mĩario na arũgamĩrĩri anene a mathako bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũrana wĩharĩria na ũhoti wa bũrũri wa Kenya gũbanga na gũtabania macindano macio ma kĩmabũrũri. Ihoya rĩa Kenya rĩũkĩte rĩrĩ bũrũri ũrĩ ihenya-inĩ rĩa kwararamia iharo, mathibitarĩ oro hamwe na barabara. Na tukitigana na icio nĩ atĩ kocha munene wa kĩrabu gĩa Stanbic Ace Maurice Obilo augĩte imwana ciake itiretũma ũrĩa kwagĩrĩire ona thengia wa gũkorwo marĩ na rekodi njega ya kũhotana ligi ya bũrũri ya basketball. We worked well. We can say that we're still not performing at our level best because the last 2 weeks I think we have trained accumulatively like 2 hours because we are training outdoor and it has been raining in the evening almost every day. We have not been able to train. We didn't get enough time to train and I think that is why we are struggling a little bit. Imwana cia Maurice Obilo irahotanire ngucanio yao na kĩrabu kĩa USIU na point 54 kwa 51 kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Gymnasium gũkũ Nairobi na kũrũgamĩrĩra namba-inĩ 1 mũrũgamo-inĩ wa ligi na point 19 thutha wa gũthaka ngucanio 10 makĩhotana 9 na kũrũmia ngucanio 1 tu. The Premier League is tough right now, really tough, so we are adjusting slow. I'm happy that kids are getting to understand what we want, but with very good preparation, I believe they're going to do better in the coming games. Stanbic mari point 1 tu mbere ya KPA na arĩa mahotanĩte ngucanio ciothe 9 iria mathakĩte.
kocha wa timu ya Flori Junior Starlet Mildred Cheche arena mwihoko wa gukahotana ngucanio ikerekaria keri ya kwigatira tigiti wa guthaka mbitika cia World Cup cia airetu matakinite miaka 17 o ni thutha wa kuma draw ya bao 1-1 wa gatano kiumia githiru magithaka na timu ya Flori wa Uganda mucine wa Kampala. Emilio Odhiambo niwe wafungire bao ya Kenya dakika ya 60 kiharo-ini kia FUFA Kampala. Muthaki Shadia Nabirwe agifungira Flori wa Uganda dakika ya 11. 1-1 draw is a positive result for us because playing away against a good team and being able to come back from 1-0 down, I think that is a very positive result from our team. Most of the players were not able to adjust to the high humidity, but in the second half, most of them had settled in the game, and also the ones who were coming in read the game well. Also the bench that we have to know which player is able to fit at which particular time, and the substitutes we made, they made the game to change a lot, and we got more attacking options forward. Kocha wa Uganda Cheryl Olanda akiuga nyarari cia Kenya irateire mĩeke mĩingĩ ya gũbunga bao ũndũ ũrĩa kĩramaikirie mbere na wĩingĩ wa bao makĩharĩria nĩ ũndũ wa mbĩtĩka ikereka rĩa kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ. The good thing that we could score goals was very good. We could score more goals, and that is what we're looking for. That is the potential that we have. That we were creating goal-scoring opportunities. I think everybody that was out there could see the opportunities that we created. Now it's for us to finish it. And we know now where the weaknesses are. I can talk about it, but it's not going to help us. So, and we've got to put the belief back into the team that they did so well, but we've got to pick them up and say it is possible to go score and beat Kenya. Muhotani akaigira raundini ya gatatu na ya mwisho na kuria akang'ethanira na timu ya Tanzania kana South Africa thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Morocco harĩ mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa World Cup Under 17 na iria gathakwo mweri-inĩ wa 10 na 11 mwaka ũyũ. Shabiki Sport. Thank you, Mr. Speaker. It would be a tragedy if we hear Arsenal people speaking here and you have Manu in the house. Mr. Speaker, in my mother tongue, there is a saying that the Angoto Korgodera, when a cow dies in the home of the thin person, we will never stop hearing the last of it. So a cow has died in the home of the thin person because they've never seen this a whole 22 years. Mr. Speaker, my husband is an Arsenal supporter. And I want to tell you that I thought for a long time that he had stopped being interested in soccer. Mr. Speaker, they have just been frustrated and depressed for 22 years. The man almost divorced me out of depression because they cannot handle defeat for 22 years. They should learn from Manu. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Oguo niguo maundu matari haro-inĩ njeta mwana michezo number 1 wainaina wa Kamukwa. Netuva wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ndukanakire wihenie ati ni urumbuitie uthaka waku Kamino angikorwo warora o uthio waku wiki ikurukaga na hau ngingo ona kungihotekeka ngothi ya githuri uguo ni kuga hatire giaga ngurani ya ngothi imwe kuoneka teri njereru kana teri theratheru gukira ngothi iri ingi. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde Wakarede arainaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria Wakarede wa Deithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe.
Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tugithiririka kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash ya baba mamenyende waku kirindo kareke ithe witu magenerere tukaithio waku ndanyamarika inamereria gutu waku ujigwe kwa mahete tagisiga ngoro yakwa irigikite ta nyeki ikahoa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash we ndoiga njoke ndĩyonere ndige gũcigua ikiario na gũkũ mĩbutĩti-inĩ nĩ irĩkũ icio irario na niĩ ndiciguĩte kuratuĩka kĩmera gĩkĩ nĩ gĩaku ta wĩrorere irio icio kwagĩra mathangũ marutĩte ta mahakĩtwo maguta njĩra nĩkĩ ũrahe mĩmera ĩno yaku nĩguo yagĩre ũguo nĩwona thiri nĩ kũmĩhe Wuxol Macromix hatirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ndũ ĩyo Wuxol Macromix rĩ nĩ NPK ya foliar fertilizer ĩrĩa ina mũtukanio wa indo ciothe iria mũmera waku ũbataire matĩna-inĩ ngũrani ma mũkũrĩre waguo nĩguo ũkũhe magetha maingĩ nĩ ingĩraga mũmera-inĩ waku na njĩra hũthũ makĩria wa mĩhuhĩrĩria ona nginyagia kũrĩa kwĩragwo nĩ kũrĩ maĩ marĩ cumbĩ mũingĩ Wuxol Macromix nĩ ingĩranaga namo wega oho nĩ iguanaga na ndawa iria ihũthĩkaga kũingata tũtambi na tũrũgi ngũmĩgũra kũ ta hiũka harĩa agrovet-inĩ uge wenderio NPK ya foliar fertilizer ya Wuxol Macromix. Wuxol Macromix, nutrition to the point. Muthenya nogakia Vava anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thiririka na Wakarede na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthi na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Gũtirĩ kĩndũ gĩbata ta gwĩbanga gwakinya nĩ kũigithia maũndũ ma insurance ona kũbanga maica maku mana hau thutha. Maũndũ maya mothe ũkinyanĩirio nĩ mũrata waku wa hakuhĩ wĩtagwo Old Mutual. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Old Mutual, save, invest, insure. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga matatũ-inĩ no mthiriri thoko-inĩ no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tũgĩthiririka ndĩnaihoya ngoro-inĩ yakwa korwo andũ othe mahonoka matige mehia magarũrũke moimbũre Jesũ nĩ mwathani ndirĩ na hinya wa kũgarũra mũndũ mwĩya atige njĩra ciake ona ingĩhunjia kana nyine wega no Jesũ Kristo ungehota papa onokia nake onokia iretu tumia guri ona shana tondo nowe ungehota papa onokia nake onokia iretu tumia guri ona shana tondo nawe ungehota ndiri na hinya akũgarũra mũndũ mwĩya atige njĩra ciake ona ingĩhunjia kana nyine wega no Jesũ Kristo ungehota nĩngũrũgama irĩma-inĩ na nyũmba igũrũ nyanĩrĩre maigwe Jesũ
Yesu Kristo imuhonokia thakame yake rĩna ũhoti Baba honokia nake honokia airĩtu tumia athuri ona ciana tondũ nowe ũngĩhota Baba honokia nake honokia airĩtu tumia athuri ona ciana tondũ nowe ũngĩhota Ninguithuria itho ciake Mushukani andũ othe mamenye mũbango wake andũ othe makora ciũmbe cia Ngai ikaga muoyo ndirĩ na hinya wa kũgarũra mũndũ mwĩhia atige njĩra ciake ona ingĩhunjia kana nyine wega no Jesu Kristo ũngĩhota Baba honokia nake honokia airĩtu tumia athuri ona ciana tondũ nowe ũngĩhota Baba honokia nake honokia airĩtu tumia athuri ona ciana tondũ nowe ũngĩhota Baba honokia nake honokia airĩtu tumia athuri ona ciana tondũ nowe ũngĩhota Good morning Reke tũine gĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo rũrũ It's a beautiful song. A very beautiful one. Ndĩna ihoya ngoro-inĩ yakwa korwo andũ othe mahonoka matige mehia magarũrũke moimbũre Jesũ nĩ mwathani ndirĩ na hinya wa kũgarũra mũndũ mwĩhia atige njĩra ciake ona ingĩhunjia kana nyine wega no Jesu Kristo ũngĩhota Baba honokia nake honokia airĩtu tumia athuri ona ciana tondũ nowe ũngĩhota Baba honokia nake honokia airĩtu tumia athuri ona ciana tondũ nowe ũngĩhota Asante sana etagwo Philip Kimani Yes rwetagwo Baba honokia andũ aku thaa 5 mũthikĩrĩria harĩte wega na ndagĩka 23 happy holiday kwĩna andũ me mũciĩ kwĩna andũ me wĩra-inĩ harĩa hothe ũrĩ gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa thirĩka tuga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gũthũkũma gũtukũra wĩra ikĩhanda thaa 7 indo ikorwo irũmĩtie moko wega ta wega umesalimiwa sana Martha Mwĩhakihinga nĩ ndageithĩka Martha Mwĩhakihinga no tũroraga mũno ndũkana twanĩke woi we kitu kwa no aragwĩtire Odinga agwĩtire Ruthu Odinga Martha Mwĩhakihinga agwĩtire Ruthu Odinga Martha Mwĩhakihinga has been my consumer nani consumite for so long nginya ndina kũrĩa kũngĩ nĩ akwe consumer don't you post no by the way natiria mbere for me genuinely Martha is my consumer na nĩ anyendete no ndeko mumenya Asha uguo akoragwo incognito ri uguo tutamuine enough incognito kiu athomeire butiki ya Nyeri kiti Nyeri uguo akoragwo incognito riu ni ndumaine incognito ni kuga not recognized uguo tutaramuona sawa
Okay, niki ni incognito matha mwe hakihinga ni incognito muthikiriria incognito. So that is a new word to you? Incognito. Nduria muhia kana ni akiwi. Muhia ni oe? No akwira. I know him. Ona Gordon akiwi. Ona Gordon akiwi. No, incognito. Wewe ni vyoto. Wewe. Incognito. Incognito. Kenda gutigire githiro. Ndugo sabia itura. Ndugo sabia kaute. Ucoka ona muthuri wa Nyeri. Umwirage incognito. Ndigenda muthuri. Yeah. Yacoke okore tiguo yugaga. Incognito. But no way. Incognito. Sawa, Akamonda is incognito muthikiriria. Ona akarete ne incognito. Igua. Incognito means hiding your true identity or traveling in disguise to avoid being recognized by others. Jeff Kuria is incognito. Well, he's not. He doesn't hide his identity. Oh. Yeah. Basi madha mwe hakihinga was is that one is incognito. Is incognito. Yes. Kiule ni anonymous. Neguo anonymous eni abereria hau abereria kiugo kingitwarana na kiu ni anonymous eni ndiramenya oguo ni anonymous na incognito ni indo imwe twabatia microphone yo twere oguo ni guthomithia muthikiriria no uga incognito muthikiriria kana anonymous ona no uthira prodigal bado ni kiega anonymous. Anonymous means being without a name, unacknowledged, or having an identity that is withheld. Na no wahothia or horara. Na no wahothia Kenya Kenya bende kiere. Rekia. Gukinyite ha. Haria hakiria. Rere no wamenya twira riu incognito ne yo riu ndurenda ongerera kiugo kingi. No, I appreciate. No haria ari kiugo basic. Oh, gyaku nikio riu. Incognito ri. Wakarende we incognito nginya ciugo-ini. We incognito. Gutikage synonym. Anonymous is basic. Ne we kaine. Nginya Nyeri. Anonymous. No toy anonymous. Gutire. No we we anonymous. Nie ni njui. Ni incognito. Wamigua? That is it. Yakothio ri ongi. Ndihothetie. Tirenda gutua ati riu. No anonymous ginya muswaki oe. Wakwa. Ai, no menya utakire Nyeri. Awanda. Ithia 200 no kinya umenya anonymous. It comes on incognito. Ne 200 skifithia 200. Ona ngia gukora kimenya incognito akiri umurute cukuru iyo. 200 ni amenye maritwa mothe marito marito. Gordon kwa nyineko. Ndo waithanie. Kwa nyineko. Nyandarua. Igwa gethauti. Nyandarua ko? Kurutagwo Ngamini. Andu kiario igwe kamani. Kurutagwo Ngamini. Ndukigithanie mucie. Ona kono maneiba kana made maku matene. Riu ri ona ndikugeithania urukite na hau haitu. Oh, pole. Witagwo Jogwa Mwai. Igwa githauti wa karende tiene kuikara goko. Takamba iri. Tauga iri. Tauga tatu ni origanirwo. Tauga Takamba tore ciria. Ndauga atiriri yana muthuri hurukite na hau haitu. Etagwo Jogwa Mwai. Tatuga turaririkana ritwa riake. Uga etagwo tauga guo. Etagwo Jogwa Mwai. Niki kirakugia. Githauti wa Ngai. Riu niki? No mugiagwo ni to maundu tunini. Ati etagwo Takamba iri ya muico etagwo riri. Etagwo Jogwa Mwai. Niki? Thauti kwagela. Na yogolo. Kendo sakae. Ni muthuri wa nahau haitu ukihurukite riu ndigutida ngigeithania no tukimere pole jirani twetagwo Jogwa Mwai. Pole sana kuri family yake na ginya kuri andu aitura. We nawe witagwo Unie witagwo aca njitagwo Gordon.
ndwekaga thea Wakarende nĩ ũkuma tagucia njĩtagwo we ndũngĩtetereka ũgeragia gũteterwo aweka mũndekira rĩu nĩkĩ kĩrakũgia twakinya handũ wa soprano nĩtũgũkwarĩria taria sawa kĩarie nake atĩ njĩtagwo tauga njĩtagwo Gordon atĩ gucia njĩtagwo ũguo njĩtagwo Gordon Ngai nĩkĩ ũyũ igua gũtharia ndĩna ihoya ngoro-inĩ yakwa korwo andũ othe mahonoka matige rwĩmbo rũu nĩrũruta wĩra rwĩmbo rũu reke rũruta wĩra mũtũrĩre-inĩ waku Wakarende atumia Ngai angĩkorwo nĩ thauti yatũma igue gũtharia manjiguĩte wega ndirĩgĩte kwarĩ Jeff nĩ ndĩmĩiguaga yes aiguaga ĩrĩa yoka Gordon akona mtu nĩ Helen ũroria Gordon yoka rĩ rĩu Gordon nĩwe ĩho Jeff nĩ mũkenete kira abokire hanini kamonde wanjĩra soprano yakinyĩrwo nĩ ngwari ngũkwĩra no nĩ niĩ ndĩ abohorere umenye mbeci ciothe ciathira nĩ ndĩratigara gũkũ abohorere ona niĩ no ndurume nĩ niĩ itendaga gũkũrurumĩra abohorere kamonde tondũ nĩ ngũĩ abohorere Gordon akona mtu cio nĩ Helen nĩ Helen mũrĩage base ndũkĩambe ohorere mũtirekĩrĩa base ena nginya wĩiru nĩ agũka arurumage mũkarĩha nyũmba arurumagĩre randirĩndĩ roho wa wĩiru roho wa kaini motimuoe abohorere motioe Gordon si utulie kidogo tusome SMS kari toko ile soprano munene kari toko ile soprano ndina soprano wega njĩtagwo kamonde tũtũgeithire mũico Gordon ndakageithania rĩngĩ Gordon nĩ twageithĩka na hiki nĩ marakwenda ndũkageithania rĩngĩ Gordon ngwendaga wĩra mũthikĩrĩria happy holidays tondũ mũthenya nĩ holiday nĩ thigũkũ wĩra mũthikĩrĩria agĩe na thigũkũ njega ya nĩ ndũ ĩtagwo Eid Eid ul Adha nĩ ya gũkũngũĩra kĩ nĩ ya gũkũngũĩra nĩ njiguire he mũndũ gũtũtaragĩria haha rũcinĩ ndaigua hagwetwo kabũri aka ndĩ gũthĩnjagwo kabũri na magakĩrĩa nyama ĩrĩa bakarĩa nyama nĩ atĩ ũngĩnjiguire nĩ njiguire handũ herirwo Iburahĩmu anga ndathĩnjire kana kĩndũ ta kĩu ndũkarĩkangie nĩ njiguire kaũndũ ta kau ndakĩigua nĩ gwĩkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ mũthenya ũcio Iburahĩmu atagĩthĩnjire Isaka atĩrĩrĩ ndũkendithĩrie mũthikĩrĩria Idul Adha njega mũthikĩrĩria kuma gũkũ Inooro FM tũrenda gũkwendithĩria happy Idul Adha ndũkenyendithĩrie Wakarende wa ndeithi rĩu mwathani Ngai wakwa Ngai Wakarende athiginira mũthikĩrĩria nĩkĩ kĩrakũgia njĩra nyandithĩria twendithĩrie Wakarende wa ndeithi nĩkĩ ũracũnga aya twendithĩrie Wakarende wa ndeithi happy Eid ul Adha rĩu hingũria maitho rĩu nĩ niĩ ndĩkuo hingũria maitho ũgũcũngĩte Ngai Gordon anatumaliza anatukunywa oi ahiki mũraigua atĩa nĩ agũka mũrĩhage nyũmba na kũruruma kaboneka rĩu katurirwo Winnie Solomon kamonde unaharibu nyamazi ndigũkira nĩ niĩ ndĩkuo si nyamazi nĩ niĩ ndĩ gũkũ mimi ni achanwo na mimi ndiganwo na niĩ nĩ arurumire Wakarende wagĩcũnga biũ niĩ wanjiguĩte wega Ngai niĩ ndikũhitha tamba ũnjĩre nĩkĩ kĩmũgiaga hiki tũmaũndũ tũnini imagine abohorere ta imagine na rĩu mũthikĩrĩria ndũkani judge ta imagine ũkĩrĩte rũcinĩ ũkaigua mũndũ ta gĩthauti ta kĩu ta njĩra good morning baby tauga ũguo
Good morning, baby. Nĩ wega kuoguo thaa ici. Uga. Just imagining. Nĩ rũcinĩ. Njuge atĩa rĩu? Good morning, baby. Good morning, baby. Agora nitauga rĩngĩ. Tauga rĩngĩ. Tera karĩndĩ rĩngĩ. Tatuya nĩ okĩra. Tutue nĩ okĩra. Wa karĩndĩ. Hi. Good morning, baby. Good morning, darling. Vivinire Gotoire gokeaga Nago gatuka ino ari muthenya mo Takariganira Rĩrĩa twatiganire Mwarĩ mweri 10 mweri wa gatandatu Mwaka mũhĩtũku Mweri wa gatandatu Mwaka mũhĩtũku Ire nyuaga njohi Miandaratie nĩgetha ũriganĩre Ĩndĩ nĩndaremirwo Nĩkĩ gĩkĩwaheire Gĩkĩ special ndageria ũriganĩre Gakũmisi makĩria Ndageria ũriganĩre Gakũmisi makĩria Kĩri mũno ta mwatũ Amu twendanire twarĩkia secondary No ĩndĩ mwarĩ atoku Ndokaga kwanyu baby Tondũ mwarĩ na indo Arĩ na riũa nyũkwa Makaruta mũrera Arĩ na riũa nyũkwa Makaruta mũrera Bas, asante sana. Etagwo Waithaka wa Journey. Wega. SMS iria ciĩ gũkũ cia Gordon. Kumutetera inyu muri yake. Hakimwambie I love you. Inipeleke. Aki aniambie I love you. Inipeleke hadi next year. We. Ule muhiki urahoya. Ero I love you. Ero I love you. Emutware. Ginya mwaka ũyũ ũngĩ. Ginya mwaka ũyũ ũngĩ. Ni Sharon mtoto wa mama. Ndukauge kindu kingi. Uga tu I love you. Usokere una nduka record kindu giki Gordon. Uga tu I love you. Uge I love you. I love you. Wakaridi rukihe gitio tu umuthi. Ndamenya kana nĩ njogu. Umuthi ntarĩki cigana ndenda gwĩkĩra ũndũire. Umuthi nĩ warĩ. Umuthi nĩ mweri 27. 27 nĩ. Ni utetera wakati. Ni regri. Karo kiuma gũkũ mawĩigue thauti iria tũiguĩte. Warareheire ũkĩrĩa. Wetagwo ndũ ĩrĩa. Kombucha. Kombucha. Karo. Mambo. Tamwire tera Karo era Karo welcome. Tamwire ucokere uria mwiso riu Gordon. Era welcome Karo your health coach. Atugate. Wire Karo welcome. Dr. Karo your health coach. Karibu sana mitambo-inĩ Inooro FM. Ine ari oke. Uri oke ni anyiteka. Ginya mugeni, ginya Karo ri. Ni agwira metha. Arenda acokerereire ate. Ate. Arenda acokerero. Gordon tamucokerere. Tamucokerere Gordon. Tamucokerere. Come to the. Tamucokerere. Tamwire welcome. Mwira ya mwisho. Ndo arakuria ate ndanaigua. Oka tamwira mwira rĩngĩ ya mwisho. Tamwire. Dr. Karo your health coach. Karibu sana mitambo-inĩ Inooro FM. Ukirigite mũingĩ. Taria haha microphone ni Karo. Haya. We makire. Niki. Kindu gitagwo riri. Masculine ehoekaga ati. Mutumia ombitwo riri effeminine. Na ni a softenagwo ni kuigua kirurumo ta kiu. Nati kwenda. Niki kimugiaga. Ni biology.
Ti biology. Ni biology. Ti biology. O iria biology iria Ngai ekirite nderu haha nigetha ciatuhagi ciatuhutia ha tukaigua thithi. Riu uguo kiundu niki gya kuinainia niki gya kiundu kiu kiuritu kiu. Ndigo hadi hehenjeka. Oigua ati. Ate. Ngoria gandoria ate. Ona aria maka mode. Ona wewe ngitungana kairitu kararia wega nduiguaga kiria. Softness hiyo. No yanyinira tajira ringi tasokera. Ndio mwisho. Ndio mwisho tu. Dr. Caro, your health coach. Karibu sana mitambo ni Inoro FM. We, thank you. Thank you. Honokia iretu tumia thuri ona ciana baba no we ungehota baba honokia Caro your health coach honokia wa Karede baba honokia honokia aikia othe marauga marenda ngondo ni mwathani ate amere I love you ate matware mwaka mugima honokia aikia othe macucekire tondu mugambo ndurihaga nyumba no mugambo baba ndungirira ciana cukuru nikikiramugia umuthi studio kwina urugari kamone ndakwira ndithio twakwaire soprano relax. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu gikoyo oi ni woka orege baba na riu tondu bururi u ni witu ri ithe ndukuigua ni twagereirwo kuwitira na tutikoima kuo ni nginyaga ta jamba na muthigi wa kwa town andu makoria kirakinya atia giki negiaku na ndi wakiona ni urugeirwo no mwaro wa macharia kiuma ku maimba kuria nyama abene hanyu toto yaragia leguo ni atiriri mugikunde ria kinya bururi wake na guoya aja na ndiri akonda guoya noigwa merio rigathi aragia jamba noguo kinya ataragia noguo kimathi aragia leguo noguo matibaragia noguo ruthi aragia noguo koigwa mwere aragia noguo uhuru wa kinya ataragia jamba cia ruriri ciaragia tai kunekeiro abana aria itamwikuo niguo ni tigai gutwika andu nguci tigoka tukite gukombora guku akiri kahika karongorerio gaciarwo Benjamin ri ni jamba ni muthamaki ni mundu mugo ni gitonga ni mundu wina maundu manene arathiirwo maundu macio na mundu ndangitwika ru ningi okekunekira ta nduma irahe abana aria aru muteti utaragia waka gutire muteti abana waka kwina vacuum riu kabadari warie wiguike umenye ki urauga atia ona kwa kwaria uruta mutumia we iteko gwetari cio utiroke mugweta gwetari ndigagiria mutumia ucio ri ona korwo ini arakimenwo ri noguo we kuguika kundu kwira mute kwina muteti kundu kwira mute kwina muteti riu niki arite ikwaria terugere kana itagwo Zak ya kuria gwitu kinuthia nyokaga guku timo bunge kundu to kwa twathurite munyoro no wira wa mari mundu ucio gwitu Zakire no iguaga akieria no muhinge maundu maria manga mothe muthikirie mundu uriku tondu nake ri nake ni jamba na nio maundu nduge kiaria ati uraria ro uguo nigetha wike ni uraria ona rio jamba nganga mwarimu mwitaga guku getagwo ni ndiritwe kaya no horo wana guku anga maundu ma thukuru yani ni professor muriu ukaigua mundu ucio maundu maria araria ni maundu ma guteithia ruriri niguo mutumuru gikuyu mwanake kana jamba muthuriri agiriru no kwahana uguo tutire twakombora andu agutwaririria ithui abana tutire twahoya ati andu agutwaririria ithui tuturite twina kana gakahi na ngami ciako ithano ikarahuragira ngomi karangire nake Ngai embere gutire undu gakahinga na okaire ninya gatwike nyina wa ruriri na gatwike kega akurangira ciana muthurire atari ho no tigutwika ni gute ni kuhura na ruriri rutirwaga Benjamin abana gikukira ugiciraga utuku gitikure giciraga ni kure gicira akahora na ndungumira giatua kana giaci tondu na hindi ya barari ndungamenyire andu amagitua no igwa mundu muthungu aramakio ati banga ikio mairo mugwanja arikana kurionire kiria na ni mundu wihithite muteini muthegere kana kigutuini arambia kimuthungu ngiko mundu atemuni no
maikia baino kiura ciao ri marona to mundu meiro mugwanja magithie makio mundu ucio mama araikia bange mairo mugwanja to banga ni makimiona hai na ni makiona mutemoi mutemani na keha mugikwa turiti hano uguo rugama ta muthamaki ono ko ni kuri mori maga kana kuri miori magia ikangaria matatu wa nduthi wa mugoteni mariria wendagia study ta jamba ona kaguthia njiraga atiriri mugikuyu ti muhoi ti njara ruhi ni mathagira kuhoya ri nikio igwa tukihũthĩra hĩndĩ ya gũthaitha mwene nyaga tutihothaga kuhoya acha to Ngai nĩ athũire mũhoi ithuĩ nĩ gũthaitha tũthaithaga mwene nyaga twagũthaitha Ngai witũ we wakĩrĩ nyaga tondũ wahoya nĩ ũkũgarama moko nĩguo tugaga Ngai watu nĩ mwamũkanĩro ngũhe rũciũ nawe ũhe no ti ũtinde ũkirĩra nani no nginya ngũhe athana Ngai ndĩ nyũkwa nĩguo ni ũcio nĩ mũthuri tirũngũ makungu wa ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkũ kwa Inooro FM mũciĩ wa Tuginotana njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa Mbari ya Mbu na nĩndĩ kamwĩca mũno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ucio nĩguo ũndũire witũ urimi wa ngũrũwe rĩu nĩguo njĩra njerũ ya kũhe akenya proteins na amino acids cia bata kũrĩ mwĩrĩ. Ngũrũwe ĩgarũraga irio na gũcitũa protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria gũkũ ĩrĩ na feed conversion ratio nĩyo FCR ya irio ya kilo 2.3 nginyagia kilo 3 iria iramĩteithĩrĩria kũruta kilo 1 ya nyama. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina mũruna wina mbeca na ũrĩa ũretikania na iroto ciaku na kwa ũguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwĩkũria kugerera nenda cia ũkinyanĩria urutani wa wonjoria na kuheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha thaa ithano muthikiriria ina ndagika 46 kana thaa thita itigetie ndagika 14 mucio Tuginotana Inooro FM githika sana Mwangi wa Flora kundu gwitagwo Mombasa. Yes. Anatusikiza tena sana kule kwa 22989 hiyo bezi na uwa akiwa leo Gordon atusomee highlights za news. Ni Winnie Solomon ya kuthoma by the way. Helena arauga we Gordon no hena mundu ndona ahoera auga atia ira ndirari na Jeff benda na nĩ ngwĩrire we gũgũtetera kidogo nĩ kũritũhaga we gũgũtetera Karide ati hai Kamode we wi sawa biũ thauti wĩna njega biũ tiga kũhehio nĩ wa Karide bas tagwo tabii ndaugire mũgambo wakwa ngũhũthĩra gũtungata ndungate Ngai na manaroho amena ndikũrumĩra atumia ti atĩ ndirĩ na mbĩci ĩyo ingĩruruma ndĩnayo no nĩ ndĩmĩũĩ nĩ gũikia andũ magerio-inĩ niĩ yakwa ngũmĩhũthĩra nama ndungatĩre mũingĩ ndĩmahoere ndĩmainĩre niĩ ndigũikia atumia magerio-inĩ. Gordon atumia arĩa mũthĩ magwa nawe ndũngĩmahinyia gũtirĩ no ũmwe ũngĩhotana nake. Gordon hũthĩra ndũmĩrĩri thauti ĩyo yaku gũtungata ũkawĩra-inĩ wa Mwathani. Ndũmĩrĩri ĩyo yaku ũngĩheana na kanua kau na mũgambo ũcio mũtungu no ĩtũme andũ magakinya gwa baba. Amen. Tiga kũmĩhũthĩra gũikia atumia magerio-inĩ. Ona kabogerie kwaragia taniĩ na soprano ũngĩmenya nĩ mekũgwa magerio-inĩ. Ndeciria ndiarĩ njũĩ no wĩikie Karo your health coach magerio-inĩ. Rĩu nĩ acũngire mũthĩ atwĩkire tata wa mũrĩo atwĩkire acucekire ndirire hinya nginya nĩ amũhe wĩra. Wageirio sana tunandikana mitambo-inĩ kũrĩa kwa Facebook, TikTok, SMS-inĩ. Umuthi ni holiday ni thigũkũ tũrathiĩ freestyle tutinda maũndũ maingĩ kaici 11 itigarĩte nĩguo cihande thaa thita tũkwamba kũnyita ũgeni Karo your health coach. Neno yukaga due to public demand nĩo magwĩtagia makauga tũrabatara Karo witũ. How are you mamu? I am fine. Ndaingĩra gũkũ ndaigua maũndũ ma ndaigua gwakora kwĩna ũrugarĩ
kingĩ nĩ kuongerera thengio gondo nĩ gũtũrathima tũrĩ atumia tukahenio nĩ kamode thank you nĩ tũrĩ arathime twakena mũthikĩrĩria wa Indoro karibu sana ndĩtagwo Carol your health coach na mwe mũjĩtaga tata wa mũrĩo nĩ ndakena nĩ gũkinya haha misete andũ aya kamumisi athikĩrĩria gamisi wa Karĩrĩ na Kamode na nĩ ndagiũka nĩ tondũ nĩgetha tũkĩtwaranĩrie andũ athĩka matirĩ ũru na ndero ndĩmũgeithie nĩ mami nyina wa Sari etagwo Maitũ the healing mother na mami ucio na ajira ndĩmũgeithie mũno na ndĩmwĩre nĩ amwendete so twagĩũka nĩgetha tũgĩthome nĩ ũndũ wa mũthikĩri ũrathikĩria mũthenya wa mbere ngoragwo ngĩrora maũndũ ma kĩmerera marĩa matũrigicĩirie ũrĩa tũngĩmahũthĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Rejuvenating Nature's Beam kana R&B na kambuni ĩngĩ ĩtagwo na thukuru yakwa ĩtagwo IFNHP cukuru kũrĩa athomithagia nĩ atĩa nĩkĩ kĩu wĩna kĩo hau gĩgũkuhĩrĩirie ũngĩhũthĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ cukuru ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire mũciĩ mũnene wa Maitũ nĩ ndahe kuma twĩrĩgaine nĩ ndahingũria mũciĩ mũnene wa Maitũ nĩ mwĩraga ũgĩ mũingĩ ũrĩa niĩ ndĩ naguo ti wakwa nĩ mami ũngwatĩtie mami witũ nĩwe ũĩ mĩmera mĩingĩ kũngira koguo last year ndĩratũma andũ marathi maraikara thĩ nake makwandĩkĩire mĩmera 50 haha no rĩo ngĩmĩhũthĩra buku ĩno no ũhũthĩre mahuti ma mwanga kwĩra ũrĩa ũngĩhũthĩra makoro ma marigũ ũrĩa ũngĩhũthĩra nathi ũrĩa ũngĩhũthĩra mũrangi cio ĩyo buku so Maitũ kwĩna mũciĩ wa Maitũ ngĩthiĩ ũthikĩrĩrie Maitũ ũthiĩ gwĩtagwo Maitũ the healing mother kũrĩa Gatũndũ north kũndũ gwĩtagwo Mũtũma ibuku rĩtagwo Maitũ the mother of healing rediscovering Africa's indigenous wisdom for modern wellness. Exactly. Carol, your health coach. So Maitũ nĩ ũkĩũĩ na gĩkũyũ nĩ kuga Maitũ so Maitũ witũ nĩwe ũthomithĩtie nĩ arikana ndakwĩrire mwaka wa 2013 nĩ nderirwo ndĩ na cervical cancer na ndathĩnjwo Maitũ akĩanjia kũhe gacai karĩa kahonirie mwĩrĩ wakwa karĩa thutha ũcio ndekire research ngĩgatwara labu ngĩmenya kumbe nĩ kahonagia mĩrimũ mĩingĩ na nĩ gateithagĩrĩria kũrigĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ nĩ kongagĩrĩra thakame na ihenya na Maitũ agathondekete na mũbangi mũthũnga mũcege mũrũnganake na mahuti mangĩ maingĩ koguo Maitũ nĩ agũthondekagĩra gacai kau ũgetagwo atĩa Maitũ Teresia Wangui kana nyina wa Sari oĩkaine ta nyina wa Sari kũrĩa Matara Maria-inĩ agaithĩke mũno and she's an inspiration she is buku ĩno no yonekane buku ĩno ĩ nduka-inĩ citũ ciothe na nĩ ngũkũhe namba ĩrĩa ũngĩhũra nĩgetha no ũtũmĩrwo kũrĩa ũrĩ buku ĩno no ũmĩthome no na rũraya wenda nĩ tũgũtũmĩra nĩgetha ũkamenya mahuti maya na macio nĩ arĩa matũmĩte ndatũmire airĩtu erĩ tũrutaga wĩra nao ũmwe athomete botany kana mĩmera no ngĩathomete food science ndendaga mathi maigue kana ũguo mathomete rĩ nĩguo Maitũ makorire ona mamwe matiathomithĩtio kĩrathi na Maitũ witũ ndathomire kũnene akinyire class 7 no Ngai nĩ amũhete ũũgĩ wa kũmenya maũndũ ma kĩmerera karibu sana Carol thank you mũno twĩ nawe nĩtũmenyaga twĩ safe na nĩ tũĩ ciũria nĩ igũka nyingĩ mũno no mbere ya ciũkĩte rĩ ũmũthĩ tũrathoma kĩ ũmũthĩ twenda kũrora nda kuma kanua nginya njĩra ya kĩoro kĩnene nda ĩrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ the gut ndeno rĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩhũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno na by the way athikĩrĩria Inoro Ngai amũrathime manjaragia na kĩo kĩingĩ mũno na nĩ mokete magateithĩka ndĩna mũtumia ndĩrarĩ nake mũthenya wa ira aranjĩra njiguire gũkũ Inoro akĩbuka appointment na kuma rĩrĩa aiguire tondũ appointment yakwa rĩmwe no buku heo nginya mĩeri hakuhĩ gũkinyia 3 akĩigua nĩ ndamerire matige ngano matige iria manyihie sukari aranjĩra araumire kilo 110 kilo 90 na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ acenjetie no iria areheririe na ngano na sukari arokire ira arena kilo 90 arakoma ta mwana thaisi ararĩ na arthritis maragambagia maru gũkũ kurukuru na gũtirĩ ndawa ĩngĩarĩte no kũrĩa aracenjirie mĩrĩro yake aranjĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwĩraga maũndũ marĩa tũngĩka mũciĩ tũtegũbatara gũtinda tũgĩcaria ndawa cio nĩ ũira mũiganu so thengio mũno athuri na atumia Inoro na mũno atumia anga nĩ matũthikagĩrĩria mũno na athuri na Ngai thengio reke njuge thengio so ũmũthĩ tũkũrora the gut kuma kĩambĩrĩria ũmũthĩ ndĩrenda tũgũthoma gĩthomo kĩritũ mũno no kĩhũthũ mũno tondũ ndĩrenda tũgĩe ndũgũ na ũthuri witũ tũgĩe ndũgũ na kĩoro kĩnene tũgĩe ndũgũ na mathugumo maitũ tũgĩe ndũgũ na kwerũrũka gwitũ
tauga rĩngĩ tondu maita maingĩ indo icio ciothe ndagweta rĩ ciĩtagwo nĩ indo njũru ndĩtiguo tugaga ũthuri nĩ mũru tugaga kwerũka na gũthebea nĩ kũru tugaga mathugumo na kĩoro kĩnene kana kĩrĩa metaga mai nĩ moru tũtũgĩa ndũgũ na ndore yes ũmũthĩ nĩguo ndĩrenda twĩke tondu indo icio nĩcio citũtaragĩria cigatwĩra ũrĩa thĩinĩ witũ hana angĩkorwo ndũkũmenya ũthuri waku ũnungaga atĩa rĩ angĩkorwo ndũgũikara naguo rĩ tondu nĩkĩo kamwende nĩ gũkua ũthuri waku nĩguo kwĩraga nda yaku ihana atĩa na nĩkĩo twĩrĩgĩte gũkorwo na show ingĩ na ngĩkũria atĩrĩrĩ ũthiaga kũgũra ya freshener ciake tondu nĩ ũthiaga kĩoro kĩranunga wega so wagĩrĩirwo nĩ kũmenya wathuria rĩ kauma kahana atĩa nĩ karakwĩra nda yaku ihana atĩa he ũndũ yumaga nginya gagũcina na gas nĩ ũramenya nĩkĩ ndĩroiga tiguo gagũcina na gas he ningĩ ũngĩruta yume dududududu tiguo o thuri ũcio he ũndũ ũrakwĩra it is something ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra ũrĩa we na kũu thĩinĩ waku hana nĩgetha rĩrĩ kamũira ũtengerete gũthiĩ thibitarĩ ũririkane thĩinĩ wa kũrora maũndũ ma kĩmera tũkorwo tũkĩra mũndũ atĩrĩrĩ wambe wĩmenye ũgĩtengera thibitarĩ so ndĩna andũ aingĩ mũno maratengera thibitarĩ atarĩ aramba kwĩĩta mũcemanio kwĩyũria ciũria ũgategemera ndawa cia mbũrũgũtũ kana cia cindano na hĩndĩ ĩyo no korwo ũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia wĩ hau nawe so wona korwo ndũkũmenya ũthuri waku ũnungaga atĩa rĩ angĩkorwo ndũkũmenya kĩoro gĩaku kĩnene ndĩroririe mũndũ we ndiũ kana wakaririkana Kamonde kana mwĩroriri kana mũthikĩrĩria nĩ aroraga kĩoro gĩake warĩkia gũthiĩ nĩ ũroraga warĩkia mũndũ ahinyagĩrwo nĩkĩo kĩrakwĩra kĩoro gĩaku kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩhana atĩa kĩhana sausage kihana ũguo kinyitanĩte ũguo ta sausage wakora kĩna mari mũgamenya ndũnyuĩte maĩ ma kũigana ndũrĩ na fiber so kĩoro nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra kana kĩna thakame kana kĩna rũrenda kana kĩna kĩmira kana kĩna thĩna angĩkorwo nĩ ũraharwo kĩagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra no rĩu ithuĩ twendaga kwĩciria kĩrĩa mbũrũgũtũ gũkĩra wĩcirie kĩu kĩauma rĩ kĩanjĩra atĩa so tũrarega kuoya individual responsibility ya maũndũ marĩa ũrenda gũthiĩ gũtwarĩra ndagĩtarĩ kwĩna nĩkĩo wona nginya mũndũ nĩ athiaga kũrorwo akerwo aheone kĩoro agakorwo ndarĩ kana akaconoka gũthiĩ kũruta kĩoro kĩnene kĩoro na ũthuri nĩ mũrata waku mathugumo na kĩoro kĩnene nĩ mũrata waku kwerũka nĩ mũrata waku so rĩrĩa ũrathebea ũkamenya kwĩna selfie kwĩna acid njũru hĩndĩ ũrĩa ũrerũrũka ũkahĩa ĩrĩa mwĩtaga heartburn na acidity ũkamenya hena thĩna wagĩrĩirwo akorwo nĩ ũkwerũka rĩ wagĩrĩirwo nĩ kwerũka kĩndũ gĩtaranunga kĩndũ gĩtaragũcina aya mathugumo akorwo nĩ ũrathi mathugumo mũbatie gũthiĩ mathugumo mataragũcina mataranunga matarĩ na rangi mũrũrũ akorwo nĩ kĩoro kĩnene wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kĩoro kĩnene gĩtarĩ gĩtweku mũno gĩtarĩ kĩũmũ mũno na kĩhana kĩnyoroku ũguo na gĩtirĩ na thakame mũnungo ũrakwĩra ũrĩa na thĩinĩ kũhana kwĩna andũ ona matiĩtĩkagĩra gũthiĩ kĩoro kwene ndangĩthiĩ kĩoro kwene tondũ ekũnungia guothe yes aya kĩoro gĩkĩ rĩ kĩrauma maita maigana ũngĩkorwo atĩa warĩa maita 5 mũthenya ũmwe no ũgathi kĩoro thutha wa wiki 2 koguo nakĩo nĩkĩagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra nda yaku ihana atĩa kwĩna mũthikĩria kana mwĩroreri ũratwĩrorera ndathiaga kĩoro so nĩ gũkwĩra atĩa nda yaku kwĩna thĩna haya ũcoke ũgũtũroreragio nĩ kũimba ĩrĩa mwĩtaga bloating ũtũroreragio nĩ acidity ũtũroreragio nĩ heartburn aga constipation maũndũ macio mothe wamirwo nĩ kĩoro rĩ nĩgetha kiume ũrĩa Ngai yani ũhoro wa Ngai nĩ ũngenagia mũno Ngai ombĩte njĩra yaku ya kĩoro kĩnene rĩ yumaga ĩroraga the opposite wĩkaga nĩgetha kiume tiguo wakorwo nĩ ũmĩirwo rĩ ũgũkĩhĩra ũtarũke hau njĩra ya kĩoro kĩnene kana ũgĩe kĩndũ gĩtagwo piles kana hemorrhoids na mũno nĩ cigĩaga thuri tondũ athuri nĩ maregaga kũnyua maĩ na athuri nĩ maregaga kũrĩa fiber so aingĩ nĩ magĩa hemorrhoids na piles na mũndũ ratũthikĩria no akwĩre piles ciĩruo ciĩruo na imwe cithiaga surgery na kwĩna angĩ mathiaga magacokio na karo ũguo nĩ ndagĩtarĩ na ĩgacoka nĩkĩ nĩ gũkihĩra wakĩhĩrire ũgakĩhĩra number 2 twacenjirie kĩoro gitũ kĩoro kĩrĩa gĩa gũikara gũsquatĩte rĩ andũ aingĩ nĩ marwarire arthritis matingĩhota kũigũ squat kĩu nĩkĩo kĩega tondũ gĩra kũigana posture ĩhana ũguo gĩkĩ kĩngĩ kĩhana gabakũri tiguo ndenda twĩcirie hamwe kĩhana gabakũri ũguo waikarĩra gabakũri ũguo waikarĩire haha igũrũ rĩ njĩra yaku ya kĩoro kĩnene ĩkoragwo ĩikarĩte the opposite of ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara ĩkoragwo ĩikarĩte atĩrĩrĩ
itindikite na nja ungiciria gabakuri gaka uikarira ko kioro gya njira yaku ya kioro kinene koragwo ikarite na nja riu ithuĩ na ithuĩ twikaga ata tuthiaga kioro na thimu tugageikara ni turikirie na uthu tureka tugaikara koguo tura exert pressure the opposite way ikoragwo i therapy ma I know but yobetwo inakio nurwe uria gakuniki gaka ga kioro ri gakoge gaki tiga kukunika munungo nigetha ko nwenda guikara thi uikare thi na uikarire gakuniki riu tuikaragira gabakuri kaga kahana kabakuri osoka tugaikara muno hau niho andu aingi maragea hemorrhoids kuma ni turanyitana so to njirere yake kioro wa twagirwo ni guthiura twathia kiria gya go squat tondu uraikara na posture itarahinyiriria njira ya kioro kinene kuma so mundu wegicagi wina kioro kia ndu ucio niwe murathime makiria moyo urate makiria moyo uraikara thi giki kia kabakuri yes number 2 ni ureka exercise ugika kiu kia ndu uragethondeka muscles ciaku ni ingethia haria thi ndingiukira munene wega ni ndingiukira so rirakwira ati oyeiro kamukanda kamukanda mundu ohagirwo haria na gasturu keho gataruragwo haha iguru ni gaikarira so irakwira ati tondu irakwira maru maku matimega kana mwiri waku ni murito so yani kioro kiu kiari gya guguteithia umenye withime ugima waku wa mwiri haya hena andu aingi magiaga acidity na heartburn na ni uria maikaraga tu ni thathita troka nawe immediately after mohoro ma thathita okay no he kindu twathoma mundu ucio wigicagi wina kioro kia ndu ndu ni murathime gukira wa taoni wina kioro gia guikarira wega so tugiaka manyumba maya turaka thaa ici ri wake kia ndu consider kioro kiria kia haria thi gukira kioro gia guikarira wega ino ni ndigi ukiri no gukireto ukwenda kamukanda kariri na ti kamukanda gaceke ukanda mutungu tondu ni ugutua muceke wo uhuririrwo hari ingira na murango na wikirirwo kanyororo handu ha mukanda ukirage na nyororo irasigana ni thathita tukijitha ikemwe ngeto thomero mohoro ndagika ithano muthike nturoko oro riu umuthi turaruta muigua na mahira very good onoro ne inoro ohege sesenia ondoire wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamo nakae moge ne motare inoro FM inoro miaraho rucini miaraho miega ni thaa thita irahitukia ro ndagika igiri ngumenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanira namo guku mucii wa Utugi Notana na tukwambiriria igoti-ini kuria mutungatiri wa kanitha umwe kuria mwena wa Mwea Kirinyaga uria uracukirwo mahitia ma uragani riu ni areketio ni igoti na bodi thutha wa kurega thitango muthitangwo Simoni Wachira wa Kung'u hamwe na murunawe Dennis Kinyua wa Weru marakuruhanio na mahitia ma kuraga Martin Kara na mucirithania Kizito Magare wa igoti ria Nyeri ni areketie erecio na bodi ya ciringi nuthu milioni kana mbeca baribari ciringi 100 o umwe wao. Kara oragirwo thutha wa gwikuirwo mahitia ma kuiya ikonia ria mucere hamwe na nguku ya mutungatiri toria turamenyithio ni mwandiki tuku Kirinyaga Johnson Muriithi. Bishop Simon Wachira Kung'u wa kanitha wa Ambassador Ministry mwena wa Siagi-ini gicigo-ini kia umbunge kia Mwea marina Dennis Kinyua wa Weru muthenya wira ni marakorerwo makirugama thiini wa igoti rinene ria Nyeri mbere ya mucirithania Justice Kizito Magare mathitangitwo ati kuri tariki 30 mweri-ini wa kana ni makorerwo magikurugucania na gikuo kia Martin Kara. Simon Wachira Kung'u marina Dennis Kinyua wa Weru ni marakorerwo makirana thitango ino na marakorwo makiveo mbondi ya ciringi 500 kana mbeca baribari ciringi 100 nginyagia tariki 1 mweri-ini wa mugwanja riria magakorwo magicoka thiini wa igoti rinene ria Kiruguya. Kuri tariki 22 mweri-ini wa gatano Simon Wachira Kung'u bamwe na Dennis Kinyua wa Weru ni marugamite thiini wa igoti ria Kiruguya no matiakorerwo magithomerwo thitango
thutha wa gukorwo Waweru ndathimĩte ũgima wake wa meciria na ndavetwo wakiri wa thirikari torĩa gũkoragwo no nginyagia mũndũ ũrĩa akoretwo athitangĩtwo na ũragani akorwo akĩveo wakiri wa thirikari ũndũ ũrĩa akorirwo arĩ na wakiri kũrĩ mũthenya wa ira na kũrĩa akorirwo akĩrũgamĩrĩrwo nĩ wakiri wa thirikari nĩwe Davis Asimbe gũkũ nake Simon Wachira akĩrũgamĩrĩrwo nĩ wakiri wake ũrĩa ũĩkaine ta Nyaga Gĩtarĩ kũrĩ tarĩki 7 mweri-inĩ wa gatano mũingĩ wa itũra rĩa Ciagino ũrĩa wakanĩtwo nĩ marakara nĩ wakorirwo ũgĩthararĩria mathiko ma Martin Kara kũrĩa wakorirwo ũkĩoya mwĩrĩ wake na gũcoka kũũtwara thĩinĩ wa police station ya Ciagine mbere ya mbũtũ ya borithi gũkua mwĩrĩ na gũcoka kũũtwara thĩinĩ wa mocarĩ ya Kiruguya kũrĩa nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ũkoragwo. Justice for Martin. Justice for Martin. Justice. Riboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Tũingĩre Kiambu na ahũthĩri a barabara ya kuma Riara gũthiĩ kũrĩa Ndumberi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kiambu nĩ magĩte na ihũmũka thutha wayo kwambĩrĩria gwĩkĩrwo rami. Moigĩte marakoretwo manyamarĩkaga na makĩria hĩndĩ ĩrĩa mbura yaneneha ĩrĩ rĩu mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũmahũthĩra, na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Macua wa Ithaka oigĩte barabara ĩyo nĩ kũhingũra matũra maingĩ kũrĩa ĩtuĩkanĩirie. Wa Mwangi nĩ waratũmenyithia ũhoro ũyũ. Gũthũka kwa bara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie matũra ma Riara roretwo gũthiĩ Ndumberi gũkoretwo kũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ mĩhang'o ya ũkui matũra-inĩ macio, thĩna ũrĩa aikari maugĩte ũkoretwo ũgĩcokia ũthii wa na mbere wa matũra macio na thutha. Tũraigua tũkenete mũno nĩ ũndũ wa barabara ĩno itũ kuma Riara ĩrorete nginya Tũritũ. Tũkoretwo na mĩtangĩko mĩingĩ mũno na mathĩna maingĩ mũno makĩria igũrũ rĩa ciana citũ cigĩthĩnĩka tondũ ingĩ ciumaga kũraihu na ciũkaga magũrũ. Aciari maugĩte atĩ ciana ciao cigĩthiĩ thukuru matũra-inĩ macio cirakoragwo na mahinda maritũ nĩ ũndũ wa gwĩtikia ndaka. Barabara ĩno nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ ithuĩ aciari o hamwe na ciana citũ na arimũ aitũ, onao nĩ monete ũgarũrĩku wĩ kũndũ gũkũ. Bara nĩ njega biũ, ona handũ tukui itangĩrahotire kũingĩra kana ngari, rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ nyue. Bridge ĩno ĩ haha thaa ici tũrĩ ndĩrarĩ njega hau mbere nĩ tondũ ĩrarĩ na marima, ngari tirageraga na nginya ngari igĩũka imwe nĩ irathũkaga, no thaa ici bridge ĩno ĩthondeketwo nyumĩte na ngari na kũrĩa ngĩhĩtũka ndiragiĩka. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima wĩkĩri wa rami wa bara ĩno na gũthondekwo kwa ndaraca ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie rũĩ-inĩ rwa Riara, mũmbunge wa Kiambu taũni Macua wa Ithaka augĩte atĩ bara nyingĩ cia kũingĩra matũra-inĩ ma Kiambu nĩ cigũkorwo cigĩkĩrwo rami, wona tabarĩra ya kwaramia bara ya kuma Mũthaiga gũthiĩ Kiambu yambĩkwo, ũndũ ũrĩa ũkũhingũra matũra macio na njĩra nene na kũhũra njeki mĩhang'o ya wonjoria. Barabara ĩno nayo nĩ ĩrĩcabaga andũ a Riara Primary, Loreto Primary na Loreto Secondary. Koguo ĩno nĩyo ĩkũjoin andũ a Tũritũ, andũ a Kanuga, andũ a Ngegũ magakĩra haha magathiĩ nginya Ndumberi. Ndaraca ĩno nĩ ĩrakoretwo ĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ hĩndĩ ciothe kwaura nĩ gũrakorwo na thĩna, ona rĩmwe ĩgathiĩ na maĩ gũgakorwo gũtirĩ na ndaraca. No rĩu tondũ nĩ tũrathire tũralobi na IG kũrĩa wa Kera na Wakura tũraria nao na maroka na marathondeka. Ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ. Tũgũtiriha na ndeto ciĩgiĩ mĩcara rĩu, na kamĩtĩ ya bũrũri ya kũrũmbũiya mĩcara ya aruti a wĩra wa mũingĩ SRC nĩyanĩrĩire atĩ kuongerereka kwa mahũthĩro ma mĩcara nĩ kũrahotomia tabarĩra cia ũkũria. Nĩ kumana na ũhoro ũyũ kamĩtĩ ĩyo ĩtĩtie kĩgomano gĩa kĩbũrũri mweri-inĩ ũngĩ ũroka wa gatandatũ gũkũ Nairobi nĩguo gũcirĩra mũrigo wa mĩcara. Marahanĩka rĩrĩa aruti a wĩra makoretwo magĩtetia thĩna wa thirikari kũmarengaga magoti kiundutho na kũmatiga matarĩ mbeca cia mahũthĩro, torĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya SRC Sami Chepkoni anyitĩte mĩaya maugĩte atĩ bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ya gũkinyanĩria ũkũria wa wonjoria bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 100% hamwe na ũheani wa ũtungata kũrĩ mũingĩ, na koguo kĩgomano kĩu gĩkarongoreria gwetha kĩhonia kĩa mĩhĩnga ĩyo. As long as you go to the office as a public servant, you stay there until the end of the day and go home. The government will pay you a salary. Regardless of what did you contribute to the people of Kenya. So we are now trying to change the convention to say, should we be rewarding activities or should we be rewarding outcomes? Oho mathing'ĩrĩirie bata wa gũkũria ũruti wa wĩra bũrũri-inĩ arĩ honge cia mũingĩ ona cia andũ kĩũmbe arĩ ikinya rĩa bata rĩa gũkũria ũhoti wa bũrũri gũthugunda mĩeke ya mawĩra hamwe na kũngania magoti hatarĩ kũhinyĩrĩria Mũkenya. One very important variable which we have not addressed
is the issue of productivity. If public servants are more productive, Kenya's journey to Singapore becomes easy. It means also the incomes get raised because the economic grows, the incomes rise. When incomes rise, revenue rises. Kigomano kiu gitanyitwo kurehe hamwe anyitite mi makiria ma 3,000 kuma guku bururi-ini ona nja wa bururi gikihanika kuma tariki 17 nginya 19 mweri tukite ari na muci wotu ginotana Inoro FM kuma county ya Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Mohoro maya riu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega megũkinyĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Hihi nĩ wakĩte nyũmba ũkagayania mũgũnda waku ona kana ũgacenjia ũhũthĩri wa nyũmba yaku ũtarĩ na rũtha? Rĩu thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩrakũhe waiver ya kwagĩrithia maũndũ macio mothe. Ũũ nĩ kũgerera watho wa gũthũrima na kũhĩtũkia mĩbango ya ũthii wa na mbere gũkũ Nairobi. Rĩu gitĩra ũigithia waku, kũmenya ũrĩa ũngĩgitĩra mũgũnda waku ona kana mwako waku ndũkamomorwo. Ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*496#. Ya baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe. Andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga, ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*496#. Rathita muthikiriria ihandite wega na ndagika 11 mucio tukino Ũtana Inoro FM. Happy holiday na umuthi ni Wednesday. Andu me mucie agi me wira-ini haria hothe ori. Good afternoon. Ni twaingira thini wa ikereka ria mwisho ni ikereka ria gatatu ria githaa gia thirika no muthi muthikiriria tugire tukurehere rigitari witu Mutakaro, your health coach. Na ciũria ciaku nĩ tũraciona kũrĩa gwa 22989. No mbere ya tũthiĩte mwena wa gũcokia ciũria, thaa ici thaa thita ĩna ndagĩka 12 tũkũrĩkia na Karo, your health coach, thaa thita na ndagĩka 40. Icio ciĩ hau rĩu nĩ ciakia tũthomithie tukiuma haha twende ũthuri witũ. Twende no ũtĩe, twende kĩoro gitũ kĩnene na kĩnini, kwerũrũka na kana gũthebea. Twende. Thank you. Amazing. Acio nĩ akinyia a ũhoro kuma ũmũthĩ tũcenjie kũmetaga kĩndũ kĩũru na ti tabia mbaya, ona ciana ndĩciĩraga ti tabia mbaya. 2017 ndarwarĩte mĩeri 3 ngĩkorwo ndũrathuria ndũrerũ kana ndũrathi kĩoro kĩnene. Hau niho ndamenyire ruo rwa kuga mũndũ wĩna kĩndũ gĩtagwo irritable bowel syndrome no amenye nĩ kĩndĩroiga atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa waruta gas na kweruka kana na guthuria ubatie kwira Ngai thengio tondu heno ndu irakwira. So tukire ha nigetha turore atiriri da ici cirwaririo uri infection ici cirathira cikigwetwo cia H pylori ri gastritis citarathira tondu gwiciria muthenya umwe ni nyonaga kana ngaigua message cia andu makiria ma andu 10 aria marakwira mena gastritis. So
twarika tukwamba kurora atiriri ndeno ri ha turaria hajitie kanua kanua gaku niko tu kindu kia mbere ungicagura nikio gwikira kanua apa after that gutina guku thiini we wona ndumenya niki githiana guku thiini so kanua gaku hingo ciothe ni ubatie kwiyuria atiriri niki giki ndirekira githi gikandeithie kira gikahunie kana githi gigeke atia so hawatanuka irio ciaku cia thina ku thiini ri nda yaku niri acid nyingi muno acid njega iria citeithagia taru for example guhuthira acid imwe tu hydrochloric acid HCl inginyiha thiini wa mwiri waku ri wabagia gukorwo ni wa slow digestion HCl yakorwo ithiri ni gukorwo na mathina ma gukorwo kiibada ni gukorwo na acidity ni gukorwo na maundu ta macio tunyihagia naki kuria tukinyuaga mai kana kuria tukinyuaga cai uraria ukinyua fluids wale ukinyua fluids ri urathi ukanyihia acid iyo uria Ngai amiumbite riria arenda ikorwo kiwango kiria kiri so we hau gutinda ukijira ni urunguragirwo tambe urore kana ni uriaga ukinyuaga kindu wakeri uriaga ukameria wakinyira kamode tanuka ihenya ukimeragia uthiete ukaihuria gas na nikio kwina andu maria marikia kuria baba gwika tondu ni ihuririe gas na guku thiini ni kamode niguo ariaga aya mere wirore ndirenda riu turore we uragiika hau na acid tiri tarora uikaraga atia ukiria posture is very important geria yes andu ingi mena acid tiri posture yao na to kuria riu ni uguo ta wiuria tiri dining table yubitwo ikarite atia dining table niki kana mwagurire dining table cia kugemia nyumba ni ibatia atia dining table yobitwo na giti uige mugongo waku upright uikare o urie riu agikoriaga uikarite o we ukujite nginya mwiri waku we ugukiaga acid niki ogwo na iteci mwitaga sofa set cicio nicio ciatumire andu aingi maria maikarite o makionaga TV maikarite o ekujite your posture niki urahuthira hena nyamu hena idonga yobite ha hena ka gugeta kitaga kothi getagwo ka cardiac sphincter kana dimenya go pronounce kiu heka masoga yobite gakugiria irio ici acid itiga kwambata na guku rugongo riu ni wakahuthiri ni ka nginya ni kahuthiri ni gaikaraga ogwo na ni hari diaphragm hau utindaga ogonyorete wombitwo uriage mugongo waku ugwo uri ugwo kahora so ne irio ciagirirwo ni gugukora ni eni tiwe okore tiwe usikore ucoke ni ukujenda ni bora kujada so uratuma masusi ciaku cieke atia citwike very confused 90 degrees angle thank you nikio dining table ikoragwo andu matige kugura dining table cia kugemia nyumba andu ingi me dining table no matikaragira wagio no ikara hau ukiria no kiria andu agio no korwo kirorera TV tondu hakiri ciaku ciothe ci hau ukirorera TV ni ukuriania muno no kuria takataka nyingi muno nduhunaga ugwa ni urwe uria niki gituma andu marie popcorns mathie movie uri weciria niki kiu popcorns is so light gutidogi koguo we gwaku akorwo ni masafaci urugite maria magukuimbagia nda ukiriaga ukiragira TV ukukara ni uri ire 3 4 uthiete uguo ako ni ngima ukuriaga so popcorn TV ndiari ya kuonwo throughout ni uramenya andu a Asia na ndigucia wanono na guku muhindi ni ahingaga nduka thiraji tindirwona uguo andu acio thaa cia kuria ni thaa cia kuria na ukiria wagu ni gukorwo wi hau akarora posture ndiraria ngitukana ndiraria na nginyuaga kindu to ni ndirani na acidity yakwa so ndirathondeka arafu kwina andu angi nginya magiaga acidity ni tondu ni mathukirie uria mahihagia na he kindu gitagwo diaphragm ino ikaga yabataga kanega iguru kwa mundu tu wina acidity ni undu wa diaphragm yake ni amenyeri ahihagia kinya nta ihenya ni twathiaga ku tuko tugithie ku ya tuthgo tugithie ku kuhihia niki breathe in breathe out take your time kuthira diaphragm yaku wega niki indo ici ciothe ni masusi ciguku wacimenyeria kwina andu makunukaga kanyama kamaso gaka ndirakwira so acidity tidage kiambata na guku aya kindu kingi warikia kuria andu ingi ni gukoma makomaga anap kana gukomo ugoikaretio ugakomo ni wigua gucunga niki tondu waria indo cie too processed wa bacteria insulin process ya digestion yajiririo na ihenya gukirwa yagirwo ni kwajiririo mani walaga kimaji so ria ngima ya brown wone ndugucunga na ndukuria nyingi
niki ina fiber na ye uria yumbitwo so kuhuna na akimaga kaguhea toro tondu ni gakonyore muno ungirora tathiurie waria njahiri nduigua gucunga hau tondu njahi ni nditu turari uhoro wa kindu kina uritu so ithu ni kuria turite irio ngonyore muno indi waigua gucunga umenye riu ni insulin ya batire tondu ni iwoka ku process irio ici na ihenya muno nigetha wiki atia so kiria tukuga ni riri oko nuka ndacithie kahora turie whole meal na nicio tukugite nicio waria whole meal ni irio cina fiber ni kina gikuyu ndiwita gwate na ikuka ni tarurenda ruria ngai yombite wikiritwo irio-ini ruria ruguteithagia guthia irio ndukomirwo ni kioro na ndugakorwo na mathina mangi maingi so tuga twambe turore posture warikia kuria tiga gukoma tondu wakoma ri tuga ni acid kiho tukwambia gucina kanyama tukwambia gucina kamacu gaka ke haha eventually ugukora acid ino ni yabatire na kwina andu maigua kuruta irio icio very true kwi mundu igua kuruta tondu warikia kuria no uigua gukoma kana warikia kuria ugaikara o ugekunja ria kahora utari na ihenya ucoke relax so posture ni kindu gia bata muno na ono ngirora uria tuthondekaga thini wa naturopathy ni kurora maundu make me ungirora uria ni guthondekaga hindi ria uka kuri ni wina acidity nyambaga ngakuhe kindu gikuhoreria acidity yogo no kuhe muhu o muhu nyumureragia kwe tene tugikura ni twiragwo tucune sukari kana uria kigwa ni horeragia igata ni rihoreragia no ndirauga umenyere tondu ciguthi cinyihia acidio na tutirenda acidi nyihe ungimenyera kunyuaga igata o hingo ni ukunyihia acidi ya nda so wagiro ni kunyua o hindi iria tu ruri na otherwise na maita maingi unginyua igata retagwo bicarbonate of soda warikia werurukaga ta ino uria wikaga ithia yakakuruta haya ndarikia hau mundu angikorwo especially andu aya akuru ni magiaga rimwe acidity ni maheirwo dawa nyingi muno ndimeraga uthie gitanda giaku ri kiambatirio haha mitwe-ini na tipiro haria maguru-ini hekirwo mahiga ma batire the posture yaku ni determinaga kana wina acid kana ni ukugia acidity kana ki so no posture ya gukoma posture ya guikara thi posture ya uria ureka ukiria so posture is very very important kindu gutari kindu tutatindaga tukiaria muno horo wake so we hau wina acidity wina heartburn ta wirore uikara o sawa wakeri tiga kuria ukinyuaga rikia kuria na immediately ndugakenyue ukihe time tonu wanyihia riri acid ino nda yaku ikubataraga no wanyita haya nakorwo ni uri acidity ri dawa yaku njega ni kindu kigagatu ni ndimwiraga uhoro wa kombucha ni gugutumire bisa house ya kombucha ya tepache ya ucuru mugatu no riu uri atwikaga tugaga atia ndanyua ni no nguragirwo makiria unegithe tio nyue ni acidic no menya indo ici fermented ni acidic no ni acid iria njega ithie citukane ni natural acid so ni uthie urie no ndukarie wi ndatheri urie hindi ri urite nigetha cithie ci balance haya wona acid ino yanyiha thiini wa ndari kana yakorwo ni twikaga ithiage kiambata gikurukaga ri hau niho andu aingi matinda makiro mena H pylori infection tondu bacteria no nirona gwa gukurira no wanyita na nikio ni ndakuhe kombucha ri H pylori infection ni kunyihaga niki ni ku balance da balance utige gwikanda yaku wona we ungitinda ukirugarugio nawe no ukorwo na thina bethe jiguaga aikohe murimu murito gutreat ni H pylori niguo muhuthu muno no niguo murito tondu tutegemeagira kindu kiroka gikanina bacteria yothe ndirenda guthie na details muno tondu ndiramenya kwina andu matekwenda kuigua uria ndirenda kuga but wemenyere niki ki urategemera gikuhonie H pylori H pylori ukunyihanyihia na ngwise tuli ukaringi kwari horo wa H pylori infection irio ici mwikagira fridge mieri 3 matunda maya muratinia na gukubara mukariaga matunda ma bara chipo ga itubiria ria pasua ciothe cina ura expose aya kadate madu ura expose kwe gikoge utangimenya uria kihana na nikio kiu kirarehe ma H pylori macio number 2 stress by the way tanathie kindu giaka ona nikio ngwagirwo ni kwambiriria nakio andu aingi mwena thina wa nda ni stress mwina cio andu aingi mwina thina wa nda ni kurega muregete kurekanira gastritis wakorwo ni werwo wina gastritis wite mucemanio we urie nguite bitterness ya kamode nginya ha nguite ruo na maithori nginya ha maundu maria mothe ngireire kuma riria ndanjirie guteceka ri ndimakireire nginya ha mundu rathikiriria na ha ona ndifucagia ngiuga we urathikiriria
winetwo wina gastritis ndenda wambe wite agikorwo ndunywite njohi iria nduru igagucina ndunywite ndawa iria nduru cigagucina ndunywite thigara cigagucina wite wiyuria atiriri ni maundu mariku mayangirire maya maradia na thiini ni maruo na maguoya mariku ndiraigua maya ndwirite na kuthi tutige kuga irio nicio cirehaga gastritis irio nego exaggerate ni kurimira ciremagira gastritis so mutumia we haha muthuri we haha ati ndiriaga thibinage ni cindehaga gastritis thibinage yoka tu guthogo kurimira ngwacĩ yoka kurimira so kihumo kia gastritis ti ngwacĩ kihumo kia gastritis ti nyeni ni gutiriga ciratriga tu so tutige kuigirira irio kigenyo irio ni gutiriga ciratriga ucoke thutha wite mucamanio taririkana na riria wendaga mundu tariu na riria tukuiguite Gordon akiaria ha tukaigua tuiguire nda yaku niyo igua gikeno nda yaku niyo igua marakara na nda yaku niyo igua wendo taririkana ukienda mutumia waku ria waiguaga wega taririkana mundu ungirwo mundu ni akua umakaga ku nda taririkana guoya uria ungiigua guoya uiguaga ku utuika nda so turarega kurora emotions na nda niki no anyita na mundu ni akwira atiri ndina stress ni gia ulcers ni nduragwo ni haha thaa kenda cia utuku kwina mundu ibaga nda nikio mundu nginya wa makoka ukaharwo so nda yaku ri na emotions ciaku citingi separatwo so we muthikirira uratuthikiriria haha na ni urauga wina thina wa nda ambe urore emotions ciaku ciha kwina mundu ungi nda yake iratura ndakomaga rest you also need rest no urenda ku blame irio ithu ni tuigagirira irio kigenyo kiingi muno na ni ithu twagite kugia na relationship njega na irio so itana thikuria kungi urore emotions ciaku urore andu aria mathiga makihia nginya guku ugakora akuite ngania akuire mathaini ro aturaga na hasira ciake aturaruta aeroruka gwa acid ni ruo rurwa ni maruo macio akireire so in short ndauga atire andu matie ukirira mathina mao very true and ona mental health ni hindi turarikiriria mweri wa May turaiga atiriri please twarie maruo maria turaigua na ndakwirire waremwo thiwaririe miti na kuu kana mahiga kana ruwi kana ki thie uge bu urute undu ucio so nda yaku ni koragwo onayo a reflection ya emotions ciaku so wirore emotions ciaku tanamba gutengera komeria burugu turi ambe uthio tondu wathi kwi ndagitari ndegukuria kana wina stress ndagitari egukuhe ndawa hau no ukuhonia ucoke uhonie ringi uguturocokaga na nikio nginya H pylori infections uthiaga after 3 months ugacoka ringi after 3 months ugacoka ringi tondu ahonirie kihumo haya daisi citu ri ni twacimire kimira Ngai ni ekirite kimira thiini wa nda citu kimira giki ri Ngai ni ekirite mimera-ini kana irio-ini irio uraria angikorwo wa mbere mai mena kimira kiu no ti kirituta kiria ngumwira hena mimera kimira na nitumenyiraga he kinyamu gikuraga githaka-ini gitagwo cactus na nikiamuhiriga nikiamuhiriga nigugutumire mbica hau ni ukumonia cactus ri tungimetua murata witu ri eo na gugite ndacoka ndarikana studio guku mutitikiritio kuria gugite ngumurehera guku turie tari mboga ugukioya urute miigua uthambie onure uriaga uguo tikiruru gitire mucamo cactus ono gikira mai uria mwekagira okara water wikire mai-ini uthambi weherie tumigua na tumigua tu ni turu muno tuingagira ngothi-ini ukaigua ruo wikire urarie mai macio rucini we uranjira wina gastritis ukarinda ki cactus kiu mai macio kanyua orosini datheri mabagia gucokia kimira kuu na kuhonia turonda tu tondu gastritis niki ni tulimarima ni turonda twina kuu thiini so kimira ni gia bata muno na kimira kiu tukirutaga maguta-ini maria Ngai atuhete mbegu iria Ngai ombite ciina kimira mbegu ya marenge mbegu ya itunda ria avocado matunda maria me maguta so ithu turaria maguta maria maprocesetu na twina tutiraria maguta ma coconut tutiraria maguta maria Ngai atuhete so kimira kiu ni githia githirite kimira kiu ni kininagwo ni stress koguo ndigucoka hau ni kininagwo ni stress kindu kingi ungihuthira gikuhe kimira kiu ni mumera witagwo slippery elm ndigeretie gucaria witagwo atia na gikuyu dioi no ngithie nduka-ini hakwa ni ukuonio slippery elm ina kombucha ihonagia H pylori icio na gastritis in a span of 2 weeks wetikira kuruta wira wa na thiini wa kurora stress ciaku aya kwi kindu kingi kina kimira ni nguririkanite niki kingi nguririkanite simos ni aragio muno ni ria iria-ini
iria ria iria-ini no angikorwo nduramenya muthikiriria niki ndirauga thie nduka-ini yakwa ya R&B ni ukuonio Simos ni kuga atia iria riu iria riri tuhoyaga kuma iria-ini tugoka tukamirihoya rioka na cumbi so wona ria kinyari ona no rigure ri uguo kana uthio gethondeke kana ugure ri thondeke so ugathambia ukeheria cumbi ugacoka ukarihe mai rikaririkana tugacoka tukarihura rigatuika ta kimiro uguo okra iria mwahuthagira atumia mahuthagira na njira ingi kimira kiu niki onakio ni giteithagia kuhonia kimira kiu kia okra water kibabai kiana ni ndaguthomithirie horo wa ibabai gitanerua kibabai kiana no urinde uhuthire kindu kingi kingiguteithia ni methi na mairigu twiki atia namo methi na mairigu ni mateithagia kuhonia na gucokia kimira kiu yes ona to kiu ona mai maria mauma muramba-ini in short mukuria ginya miramba atiriri mathina tuweka atia namo kuria na niguo twanikaga marigo mabe maite mathina ate maite mathina na muthoyaga makoro ibuku riu ria maitu ni rigukwira uria gwikana makoro ma marigo ni useful yes ugiuka R&B mutu uria gwendagiria wa ngima mutu itu ngima itu ina terere ina mwanga ina irigo ria plantain na makoro ma irigo ria plantain na tubebe tunini marigo maya tuteaga makoro ri yes they are useful yes ona irigo ria ikoro korwo wina blood pressure ikoro ni abatire woe irigo riri ria green utherukie onywe mai macio potassium ni kwambatia kana mundu wina low potassium ni kwambata yambataga tatwira ringi ungikorwo irigo ria green riri ritari riru ni rithi kana ona ndurakoma wega ndurahota gukoma wega utherukie mai macio onywe mai macio ithu tuitaga mai tukaria irigo riri mai macio mena potassium mai maya ma uthambia marigo ini tima wathambia irigo watherukia so ni ukuria irigo ri snack na ni ukunywa mai macio mundu raimo ni gukoma wega mundu wina low potassium mundu wina high blood pressure irigo riu ni snack njega na ritirabata gwikio maguta-ini tutige gwikia indo maguta-ini yes ulcers kuya muramba uthondeke karima hau gatagati wa utema wi muoyo ureke orare tumai tu twi hau rucini ukanyua uhonia ulcers na ti muthenya umwe thina ri ulcers yaretwo ni kini stress koguo wa go solve stress muthi ukuria nginya miramba ndo githeka Anataka na muramba tukunywa tumai twiho onokio tina githi ndigwa tumai twega so nigo tumatha turatumatha na ndironire andu angi maraoya muramba makau bonda macoka makahinya na gakuo makaruta mai macio marahenia agikorwo mathina ni uhakaga kironda gikomari niki gigutuma gatikahonie kironda kiu kia na ku thiini mal sasa turekanie namo ini mutigane na matawa namo disclaimer honia kiu kiraturia ngoro yaku na korwo ni mundu uri ungigia ulcers ni mundu nyua njohi ria nduru uri gucina muno mundu uri ungigia ulcers ni mundu nyuite dawa nyingi muno tondu dawa cina chemicals koguo ni ekuhia so ambe ucoke thutha urore kihumo kia ulcer kihumo kia gastritis kihumo kia acidity ithu tutiendaga kurora kihumo so indo iria fermented twarikana ni turi nyua mai no muhaka hau etire na otherwise na korwo thuri waku ni uranunga u tatwire oro thuri very important ni uranunga gikorwo thuri waku ni unungaga undu ati ginya we mwene ni uhinga maniuru ni uramenya kangi urutaga wigitanda wikunikite na nduvi ukamba gokira ugeka oyo nawe ugakahu kanunga nikuga mwine thini wa nda yaku kwina mathina ucio ti mwana wa thuria ukaira ukauga ucio ti mwana hau ni karega onawe ukaigua ona hengi riu very worse ati wona wa thuria ukaigua ni waheana hau thutha ukaigua au ni gas yo ima kana ugithi kioro kinene ukauruta ni waria thukuma too acidic kioro giaku kinene ukaigua ni waheana kana firifiri ukaigua ai ndaheana guku thutha so akorwo we mundu ucio we uthuragia wambiririe na kunyua mai ucoke unywe kindu fermented kombucha kai uthuri utagio ni kununga ndofati ni kwaja ndathuria ngena muno ndi unungagira ngaigua wow igigwa no anunga ne menya ni ngurianitie uruka ndi na stress nyamone kurekereria makamba kana ndimurutire thaisi muigwa we mwe for real yes ona kioro kinene utakiagirwo ni gukorwo gikinunga uru no yes
riu wewe kinungaga uru niki wa mbere gikarite ihinda rigana atia thini wa nda yaku ungimenyeria nda yaku ri na tikugana ndiregana no mundu atwikaraniti nake no akwire ni ingiria tha ici 30 minutes later no mwaka guthi kioro kinene kuruta kindu kiria kiuma ho ayae so ndari amaita 10 guthi kioro maita 10 so nĩ ngoragwo na once in every 3 months ngageria ngeka kindu gitagwo colon cleanse ngoya tumbĩ uria wa pink Himalayan salt ngekira maĩ nganyua akwa hauma na kindu gigutwekia kiu giothe ngaruta kwina mundu rathurio uguo tondu colon yake kuite giko nginya hakuikia miaka 10 wirigite gwika colon cleanse ri ona ndideka uthina ni atiri andu meka colon cleanse rimwe magacoka makauga ndira detoxify ri acokerera o takataka iria ariaga. So once in a while oya subona taririkana na turiani twakehagwo mai masube is water sube is good I mean sube is life so rimwe koroga mai macio ri utaroka wira ha tondu nako wakoroga ni uguthi uharagwo hau koroga giciko gia pink Himalayan salt na ndugeke uguo tanyuite mai akordo nyuite mai ma kuigana ni ugutwika dehydrated so wabe onywe mai so ke woe kagirathi wikire giciko gia pink Himalayan salt kwina andu manyua magatahika na kwi angi manyua makaharwo oko ti uguo asube wa Epsom salt kana magnesium sulfate ri magnesium wikaga atia ni gutwekie twekagia nginya muscles ciaku cikahutha nyua once in 3 months kware mafiore na mundu ndakageri kuhutira mwino uru tondu mwino no ukunine mwino ni mumera ni we mwino uma kahawa kayeru na ng'ombe ngiumirwo ni kioro ni heagwo mwino so mundu no ahuthire mwino akorwo na ndukahuthire ungihuthira mwingi no ukunine so uria hurathimu kana urie mundu mukuru mundu we kuhuthira mwino unywe haru urutagwo ginya parasite ginya gutire kindu tarutagwo gutire kindu gitaimaga kinyaga handu koria niki so a colon just to let go dasitu ni sikuite takataka muingi muno ona kwe mundu gukwira ena atumia majuragi horo wa belly fat na atemena nyama guku uguo no sukari na ngano na iria takataka mutheri urite tatigathi ku 21 woni ukiagira for real yes just try andu angi maraturwo ni acidity majiraga ati ndire na acidity anywa iria riu ni wira uri kuraruta iria rirathi nditira kuhonia ri gukuhe temporary relief nyua herbal tea thio sarie gacai ka mahuti ma guava mahuti ma bera ira gacai karia ngwiraga ka indigenous kaka ngwiraga mami athondekeire kauge gukurutira gas kanza unginywa ka indigenous na ni uthuragia uru thiko ya mbere na ya keri kwa bothurie uru pio urute gas mufangi riria mbere ndoragia mami mami kasa yo na kiageja mufangi ni urutaga gas iyo ndire ndagithari ithio tukiyothuri ni kununga asa na nikio mundu aconokaga niki wanunga na nikio twiraga ciana ni tabia mbaya pana ona gwitu kuria njikara ni ndona kana ndikeraga kunyamba iyo ni baraka iyo ni baraka yes na nikio ndiconokaga ni no thurio haria ingihota tondu waku nduranunga ona titondu uguo ni tondu njui ndanaga gukorwo ngidirathuria ni njui I know so mukunyihia riu ithu turarega kwika uguo mucie tugathi tukagura air fresh na synthetic tukahingania bandioro butire kijari burahingania bandioro bwina asba na njambure burahihiriria nyumba instead ndugithondeke ndai unyihanyihie githuri mathina ma githuri ni kuri a recommended way ya guthuria like how many times in a day like mamia jiraga ni tatwendi kindu ndiwe ndire sure ndiwe ni namba no ni ndanona ndagitari gukwa yathomithagi indoro ugite anga maita igana yake ndingiririkana however it's okay anytime na magas tondu gas ni uthuri ni ki ni gas iria ikutrapitwo gatagati ka intestines irio cigithie cigeikurukaga so akorwo uririkane akorwo riaga ni ukuongera ni ugwina gas akwa wina magas maingi na guku niguo kuruta nyingi urageri na heri muigua ukaigua waturwo ni haha wahihinya kauma pi uguo ona mwana wina folic yes mukamwika uguo akagambia tu yes so kuma muthi guthuria ni kirathimo ciana thiko ici iraciarwo na colic yaku ati ndagitari na ni stress ile mami wao makuite oh really sika affect mwana uyu twiciragia mwana ndaiguaga uria mamu wao areka enda twiciragia mundu twiciragia mwana ndamenyaga nginya uria mamu wao araigua ni aiguaga twimenyerere muno twitarorire tukire nyua thuri murahe atumia stress menada
mumenye ni mwana wanyu murathukia mucoke mutinde ha mukiuga ciana cianyu ni ciramurema na niwe wamuthukirie enda niwe wamuheire stress enda makoli kamaya na mathina mangi maingi ma mwiri turiuka kwaria uhoro wa ciana athuri mwimenyerere na atumia tukuhe ndagika 2 ndagitari usummarize mwena waku tucoke tuone kana tucokie ciota 2 guo kana 3 okay let me call it a day for today amazing next week kana wiki iria ngiri ni ugutwira ririo kuonekana uke tuthome oro ni address ya mweri wa June ndimuhe ta thiku 4 ciuma gicicinga ni munjuri ni njuririo ciuria nyingi gicicenya papa nao matwire mekwenda twarie mariko o next month June next month utuhe like weekly back to back wiki mwenda ni turenda tondu ndamenya ni nguthie thabari na ni muku miss na ni ngumu miss so kamwira June no tuthie uguo na wethikiriria matwire atiri ni topic ire kwingi mekwenda twarie niki magenda tutako yes ndana likira wenda ikata 2 uguo then tuangalie question kama 2 ama 3 hivi okay so muthikiriria wa Inoro thengio muno ni wendo muingi mwiroreri kuria TikTok Facebook kuria guthie uratwirorera thengio muno jitagwo Carol Your Health Coach na ngwithire ndutaga wira na kambuni yetagwo R&B ni twaria maundu maingi muno na indo nyingi twagweta wina cio hau hakunja no he ingi utangiona hau nja haku ungithie duka-ini ciakwa ni ukora ciomithitio na riua na no gwikira mai-ini cikuhe relief we urati ndokirira utinda ugicoka thiini wa H pylori infection ugacoka ria mbere ria keri ria gatatu wona watucerera ni tuguteithia ku relief no twarikanira undu umwe no muhaka turore emotions citu to heal inside uhonie na thiini waku no korwo wina uma ati nema nie dirari acid taru kwena ndu maria dawa nyingi na ndara expect ni sikumucina isi dawa no cigugucina agikorwo nywa dawa nyingi hamwe no cigucina agikorwo nywa njohi nyingi gastritis ni ukugia so turore na thiini witu ugiuka duka-ini citu duka itu nene ikuria Thika town kuria gugwitwo section 9 hau Magoko Road hawa kurigania na Saraya Hospital ni uguka ni ugutukora hau twina duka kuria Ruiru Kihunguro rucio gatinda Eldoret rucio na okenga korwo Eldoret na ni twina musamanio hau Cathedral Sacred Heart na ni free mundu no oketwaranirio horo wa mental health so rucio gatinda Eldoret ni turi duka na tugakorwo hau kuma thaa 11 cia hwaini nginya thaa 1 ya utuku kuma kindu August ndirikoragwo na nyukie twina mucie munene ku twina duka kuria na nyukie taoni na ungithi Facebook yakwa kana TikTok ni ukuona kuria tukoragwo koguo turionanagira na inyu kuria na nyukie ni wora Nairobi kidogo yani nyambe ngihihie na kuuja twi Kiambu twi Ruiru twi Uganda twi kundu kuingi ungithi TikTok yakwa Carol Your Health Coach _KE hau ne pinete duka citu ciothe na ni ngundira kimo invite kwa maito ni ndirahingurire center ya maito ndera wakarinde kwina handu ngeigirira kena muno kwa maito roka ukaheo curu wa mukio ukaheo irio cia unduire ni maito no ugie na session ya ithaa rimwe na nuthu na maito Teresia wa Ngui nigetha umurie ciuria ciothe ukwenda no muhaka ugukibook nigetha ukorwo bangeirwo ugenda handu hakwigira ni turageria kurora uria tungicokia maundu-ini ma kimerera ni ndi cukuru itagwo IFNHP IFNHP guthomithagia maundu maya ndirakwira ni maundu mariku makurigi macio me hau ungithie thiini wa mtandao IFNHP itagwo the Institute of Functional and Naturopathic Health Practice ni ukuona ati thaa ici twina intake na ni twikaga farm tours ni twikaga maundu macio thaa ici twina intake na uthomaga na thimu yaku tu urabatara uka kirathi ni thimu yaku koguo no uthomere hari uri thiini wa thi wathomithio ni ati ungihuthira mai kuhonia ni ati ungihuthira cumbi kuhonia ni ati ungihuthira maundu macio mangi mothe na tukoragwo na products ici ciothe ona mimere mwe ni gutumite ni mugwikirwa social media ini cactus iyo ni ngumutumeire indo icio imwe iria twaria nigetha ucione andu mahuthagira ginger shot tuthondekaga ni teithagia muno na andu acio mundu wira njira ndina gastritis ndiginywa spices actually wagiro ni kunywa ginger shot the only challenge is ndukanywe wi ndatheri so ni gukuhete na ungikorwo na kiuria o giothe uke kuria Facebook Carol Your Health Coach TikTok Carol Your Health Coach _KE YouTube Carol Your Health Coach kukwina videos ungirorera Instagram Carol Your Health Coach na ungikorwo ni urakenda kuhura thimu ri 0711 62 1563 0711 621563 kana 0796 211 068 0796 211 068 kana ugitwandikire
kuria rurenda-ini rwitu info@rnb.co.ke. Wow. Yes. My shosh uniambia akikula skuma huwa anasikia ni kama tumbo imejaa moto. What might be the problem? The skuma ni acidic. Shosh miaka yake ni thiete kurite. Shosh no korwo ena nita deciditie gigeria kutaria na gikuyuri gucia tugikura nda ni kunderaga. So yuri ni anyihanyihirio irio icio ciena acidity. So thukuma ĩyo ĩrathiĩ gũtriga na no korwo cũcũ he ndawa nyuaga no korwo cũcũ nĩ aheagwo irio nyingĩ mũno ci nĩ ona andũ angĩ matinda makĩrĩa maciragia atĩ waru ndirauga waru nĩ njũru no ũngĩkĩrĩa waru ningĩ in excess na kwĩna andũ marugũragĩrwo nginya nĩ waru kana ngwacĩ tiguo. So nĩ arorerwo irio diet yake na cũcũ aigĩrĩrwo kombucha kana tepache na nĩ kũmũrelease nĩgetha atige kũigua ũguo. What causes pain during periods? Wow, that's a whole topic. That's on another itself, whole topic. Kiria gikosaga during periods ni tondu muscles ni ciraremwo ni kurelax uria kwagiriire. Siri tondu uririkane o mweri o mweri nda ya mutumia kana nyungu ya mutumia ni ikoragwo ikihariria kana. Ikihariria kana ni imbaga na thakame nyingi muno ikaimba nigetha ati in case kana kangiuka kahote guikara kuu. So menstrual periods ni kuga atia ni kana gatinoka koguo ni kumomoka ni thingo cia Jericho ciramomoka. So sikimomoka kwina andu marega muscles cikoragwo cinyitite so ikaigua agaturwo ni guku pelvic area mugongo maguru no iyo ikoragwo a symptom ati hormones ciake citirathi uria ciagirwo no korwo cigithie na mutumia wothe nginya mwana amenye gaido bite mutumia agaturwo ni periods hindi ya periods gutire mutu tiagirwo no kuona menstrual cramps asa twagirwo ni kuigua kaundu kanini kandu tunge withstand ici ciratuika severe ici ciratura airetu thiku ici cigatura muno ri tucokerere na turore mirire itu turore meciria maitu turore miri itu turore maundu maingi ni turiuka kwaria uhoro ucio atiriri I'm 50 years old and 150 kgs I can't walk without a stick please help I'm desperate note I am a lady. Hora thimu ino ucaria appointment ndiri sure kana ni ukumiona thaa ici to ni thaa ici ni ugwetera kindu mieri 3 nigetha wone appointment no hora thimu ino 0700 855523 0700 855523 ucaria appointment but tutanona nawe ri muthikiriria ri kilo igana ria 50 ri ndenda wambe thiko 30 kana kamginya riria ugoka kunyona wambe utige kuria ngano wambe utige kunyua cai wina sukari kana cai o wothe unyua mai kana unyue mahuti maria guthomithagia weherie iria ucoke urie iria whole meal ikorwo ni ningi kwira thie mwena wa njahi mwena wa boso mwena wa proteins kwa ihinda riri twambe twike emergency ya guikurukia kilo icio nikio maguru macio matarahota guthia tare na kamuti ici ciuria tutigota gucokia ciothe lakini reke tucokia giki kimwe. Hai Wakarende uliza Karo bona tangu nijifungue 3 years now nasikianga uchungu inapita huko ndani kwa tumbo halafu inatokea kwa njia ya choo a very sharp pain for like 30 minutes halafu inaisha etagwo ani ndira suspect mundu ucio ni agire na CS na tondi na heo information niyo the na ndimwe ni turemagwo ni kwa information thini wa text message na gituhurire thimu nigetha tuhe details no nda suspect mundu ucio no koni ekirwo CS kana just reke tuhurire thimu tondu tutingiota ku understand ni twika kindu gitagwo health history no mwaka tu understand history yaku ya health. Very true. Yes. Beatrice re rĩu nĩ kĩrĩ kĩa mũico ati morning is Beatrice from Nanyuki please nisaidie. Yes. Niko na fibroids nikienda hospitali wananiambia mambo na operation please nisaidie nisije fanyiwa operation. Na umuhimu wa hibiscus ni gani kwa mwili? Kwanza wewe uko na fibroids wachana na hibiscus. Ndo matige gwithondeka gugutuma kwe mundu gwitwa Irene ni kwamba gucokeria Beatrice group ni urathikiriria woe na beno wambe uheo uteithio wa naihenya ni mundu gwitwa Irene hau Nanyukie opposite Quickmart Mall hau ni hwari umwire aguteithie. Namba yake ya thimu by the way Nanyukie namba yake ya thimu ni 0712 817314 0712 817314 na tukiaragia horo wa fibroids ri ona tugithondekaga na irio
nĩ njĩra mũndũ ũrĩa ũragerera through fibroids acokerere thĩinĩ wa emotions ciake. Fibroids nĩ ikozagwo nĩ emotions nyingĩ maita maingĩ mũno nĩ uterus ĩgaikara ĩna expectation tondũ ithuĩ tũrĩ andũ tũcaragia kĩndũ gĩa kwĩgiritania nakĩo twĩgiritanagia na irio, twendaga kũigĩrĩra irio na twendaga kũigĩrĩra atĩ nyũngũ ndĩnagĩa mwana. Exactly. Macio nĩ maheni, those are myths. Maita maingĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa fibroids no thiĩ kũrĩa YouTube hena show njĩrĩgĩte gwĩka twĩna Rhoda Kidula na ngĩgeria gũtarĩria mĩaka 13 Ngai ahete ya gũikara thĩ na gũthikĩrĩria maũndũ. Gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩa fibroids icio cirehagwo nĩ kĩrĩa ũigĩte ngoro-inĩ yaku. Tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũtige kũigĩrĩra irio igenyo. Tũhe namba ĩmwe ya mũico ĩrĩa tũkũhũra na mbere mũndũ ũraigua bado. Ũngĩbatara appointment yakwa na nĩ ndĩrakũhoya mũthikĩrĩria tu na wendo mũingĩ mũno, wahũra wĩrwo ngoneka thutha wa mĩeri 3 wĩtĩkĩre tu tondũ gũkoragwo na raini nene. Namba ya appointment nĩ 0700 855523 0700 855523. Nayo namba ya duka-inĩ nĩ 0711 62 1563 0711 621563 kana 0796 211 068. Thank you. Yes. Hau ha cukari mũndũ no replace na ũkinyũndũ warĩa maroria. Asa. Asa. cia kinya dust menya cia kinya dust no amwirire sukari no augire sukari woimire kutathi susu wanyu kana one mali ya sukari na uki wao wali ucio wa githaka na matiari yago muthenya susu wanyu na ndari sai na ndakuire sai wale hiro ni mobritoni na manyua na gakombe kani na ithu tunyua na ikombe kigano dungo wajikate o manyua muthungu agithie kuge misamanio manyua ga sai na gakombe karia getagwo wajikate karo bye ati mwambie anyambe musikie kama itanuka nada oira baroga ate muthikiriria itu ano izue ndire gas rigweka ate mwambie anyambe musikie kama itanuka karo dhuria dhuria dagitari tugucaria tutana tigana no tugucaria rigangima ngane kureka Yusuf Abia Rikiria itoko atuhana na ndeka nyinge ni athuria tuigwe kata kana boke gwakwa ukai muthuririo maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Muhia wa Maina aroka haha ikihanda thaa 7 na hamwe na maundu maria gutumenyithia ni agutwira ati aithira kuhunjia ndumiriri ya thayo hindi ya gukungwira thiguku ya Eid al-Adha athiriti aruto guthie na mbere gukirira mugathe Uhuru Kenyatta makienda atige uteti kaimana na akenya kunyururia miario ya ateti a thirikari aria makoretwo makiuga ni magatho ithurano cia mwaka wa 2027 amaciona mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathie na mbere. Riu bengi ya Cooperative nĩ kũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Tuna ndagĩka ta 8 ũguo kana 7 itigarĩte kũrĩa ikĩhanda thaa 7 ciaku nĩ 2
ni urorio muno ni muthikiriria na ni njui ni arenda kuona knowledge iyo angimiona ko. Okay, ndina mafuku matatu. Ria mbere ritagwo Natural Remedies, ria keri ritagwo Glass of Life, na riri ria mwiso ria ndirathutire ria mwiso ritagwo Maito, the Mother of Healing. This is the latest. This is the latest. Macio mothe ni ukuona uteithio. No riri ria Maito rina mimera iria ui. Ndirona maigoya, ni ndirona ndongu, ni ndirona avocado, icio ciothe. Ifuku riri ungihura thimu 0750 621563 0750621563 nimegukwira kuria uria gukuona ifuku riri magiri mwe na magana meri rina topic icio ciothe na bisa hau na kigiothe iyo ni cukuru na beo ndakuhe ni ya cukuru nathoma page imwe tu so ni ha gwitia information iyo tuheaga yothe handu mundu angimiona mimere yo uragia muthikiria kana ukaigwa ya gwetwo karigwo ni iriku ringi ukaremwo ni ku associate nayo yothe bisa cie haha ciothe wauga tuhure na mbere ko karo 0750 621563 na ni tuhinguraga mirango itu tugeka farm tour after every 3 months farm tour ekoragwo kuo so ukienda kuona farm tour iria twirigite ngukutuma ringi TikTok yakwa ni ukuona IFNHP farm tour woka riu ukaikara na mimera yo kamigetha tukamiruga tukamiria na imoga kuo kainuka ugathie ukahanda gwaku so farm tour ni ya guteithia we ukorwo ukiona mimera yo mutungane nayo na maundu macio mangi yes ona ndona buku ino by the way wow yes ni yakona ni kuona Maito who heals with her hands the morning arrival the fire and the tea na tukona mimere no yothe tariu bamboo ni murangi ni burauga ni marautaura croton tea ni mukiduri haha bamboo murangi rises fast and tall yet it bends with the wind double tone ni shonge shonge ndugithondekaga thuri na tumia igua meliti ya madaso nayo mahuti ni mamutumia wega naigua we ndacokera shonge mili ya shonge ni teithagia muthuri kuongerera madaso nayo mahuti ma shonge ni mateithagia mutumia gutendera tukerie shonge bye Nagitare the best. It's a Karo your health coach. Eto nitowe ni akuma Nairobi kidogo. Next month enweroka ya June. Toko make sure twamuoga kila kitu. Riu wira kumuthikiriria ni hari uraigua no wende akorwa gitako. Oturia. Gotoira gokeaga nago gatuka ino ari muthenyamo takariganira riria twatiganire mwari 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku ire nyuaga njoi miandaratie nigetho riganire indi ni ndaremirwo nikege kiwaheire gike special ndagerio riganire takomisi makeria ndagerio riganire takomisi makeria kerimo no tamwatu amuto ndanire twarikia secondary no indi mori ato no kaga kwa new baby tondo mori na indo ari nario anyokwa makaruta murera ari nario anyokwa makaruta murera ire nyuaga njoi miandaratie nigetho riganire indi ni ndaremirwo nikege kiwaheire gike special ndagerio riganire takomisi makeria ndagerio riganire takomisi makeria maina tubros umaga shosho kigumo iriria tuikaranirio inengera ngoro no rio ndariganirwo uria twarutanire uthio akumuthaka shepu yaku njega ngiaga kumionaga kerirageria ngiaga kumionaga kerirageria ire nyuaga njoi miandaratie nigetho riganire indi ni ndaremirwo nikege kiwaheire gike special ndagerio riganire takomisi makeria ndagerio riganire takomisi makeria
Shakika wa Naivasha Neitheria gakure Igone akinyire Kegweka matharau Ukiona totari kene Asante sana Waitha Kawaje na nake Ndungata ya Ngai Muturi wa Muirwe haha. How are you? And a happy holiday. Ende kwega gutire na uru Karibu sana. Muthenya wa wira andu maruta na ndoigete headphone icio mwena uyu ngire ici ne zikojete za kiria ikahana karibu iza ugeta ta muraitha witu karibu at least nere muraitha witu ne mere karibu sana renda gutige haha nyundo wa githa hote gwibanga haha Como se te koruga kamode Ame wale aya ri mama tina muhethai akarinde tare ri kai akarinde na tare neke muraitha witu erore kurotu kama ri othe bari atatuguo wende neke nari gwa kana hi ne kiria na ngai ahonokia tumia the vox pop ya kiria ya huta Karibu sana. Yeke special ndagerio liganire kakomisi makeria ndagerio liganire kakomisi makeria Kelimo no tamwatu amuto ndanire twarikia sekondari no indi mwaria tofu ndokaga kwanyu baby tondo mwari na indo ari nario anyokwa makaruta murera ari nario anyokwa makaruta murera irenyu agajoi miandarati nigetho liganire ende ndaremiro nikege kiwaheire geke special ndagerio liganire kakomisi makeria ndagerio liganire kakomisi makeria Maina Dubros Magashosho kegumo Iriria toikaranirio Inegera ngoro no rio ndariganĩirwo Uria twarutanire Uthio aku muthaka Shepu yaku njega Nĩngĩaga kũmĩonaga Ngeriragĩria Nĩngĩaga kũmĩonaga Gũkũ nĩ kwa Inoro Mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana Inoro FM getwo na wa Inoro Ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra Twambe tuhe kanya muhia wa Maina tuthomere mohoro Mainoro miaraho mathaa mugwanja kirikania namo imwe kwa imwe twambiririe kurikeria riu ireketie kwihanda thaa mugwanja mucie naguo ni wotugi no tana Inoro FM karibu sana uri haria hothe uri guku bururi-ini undu umwe na nja wa bururi nicio icio ni ciarikia kwihanda thaa mugwanja Yone Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro miaraho Arũmĩrĩria ndini ya Itheramu kũhunjia thayũ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ya gũthĩnja ya Idul Adha Athiriti a Ruto gũthiĩ na mbere kwerekera mũgathe Uhuru wa Kenyatta makĩenda eherio ũteti-inĩ kaimana na Kenya nĩ manyũrũrĩtie mĩario ya ateti a mwaho wa thirikari arĩa makoretwo makĩanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ atĩ nĩ magathoga ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ nĩguo gũteithĩrĩria Ruto gũcoka thingira-inĩ wa iregi. Leo ni siku ya kukumbatia wale ambao wasiojiweza, tuwasaidie sura zao ziwe na bashasha. Uhuru Kenyatta ambaye aliongoza miaka 10 sasa, yeye ameanza kuleta vitina na kujaribu kukosoa rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto. Uhuru ti munogu na Uhuru bado ena hinya wago gutwara na gutwira kuria tukurora ta nyumba ya mumbi na gikuyu. Tulituigwite horo yo ati ni makaiya kura meongerere maihurie na tutikwenda uguo to twina haki ya kugura kura na tucinde kana tucindwo. Riu ri kiria tutangĩenda ni ciyo toma twakoiya ri ni makurehe mbara na tutikwenda uguo, turenda thayo. Andu ta acio magire kunyitwo tondu acio nio mahurithagia bururi.
Nenda kunyita ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũcokerie ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Etĩkia ndini ya Ithĩramu nĩ mahunjĩtie ndũmĩrĩri ya thayũ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ya gũthĩnja nĩyo Eid ul-Adha. Makĩaria kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ, ningĩ nĩ morĩtie etĩkia ao gũkorwo marĩ na wĩrutĩri na gũteithanĩrĩria na mũno kũrĩ arĩa matarĩ na ũhoti matũũra-inĩ mao. Ihinda-inĩ o rĩu na arĩa mendagia mbũri mwena wa Kikaoni nĩ makenereire kuongereka kwa namba ya agũri ona wonjoria wa bũrũri ũkĩritũhaga. Francis Madi atindania nao hĩndĩ ya mahoya macio na nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Muthigiti-inĩ wa Kulthum gũkũ Mombatha nĩ kwetĩkia ndini ya Gĩithĩramu magomanire rũcinĩ rwa tene ũtabania mahoya mao ma kĩroko kwambĩrĩria thigũkũ ya gũthĩnja nĩyo Eid ul-Adha. Mũnini na mũnene etĩkia makinyitanĩra hamwe gũtabania mahoya maya gũkũ makĩũria aruna ao guothe bũrũri-inĩ monanie wendo na kwĩrutĩra harĩ gũteithania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Leo ni siku muhimu kwetu kukumbushana tu kwamba life is about sacrifice in different spectra the way you want to understand it. Kupeana kwa maskini, kwa kupeana ilmu, kwa kupeana faida. Kwa hiyo sisi katika maisha tuwe ni watu ambao tunaweza kujisacrifice, tuache ubinafsi, tuweza kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuwasaidia wale ambao hawana, tuwasupport, tuwainue, tuwashike mkono wale ambao ni wanyonge ili tuweze kutembea nao katika maisha na wao wae na sura za furaha. Etĩkia makĩũria mũingĩ gũkorwo ũrĩ mũhiano mwega wa kũrũmĩrĩra maandĩko matheru na kwĩrutĩra gũtungatĩra arĩa angĩ thĩinĩ wa matũũra mao. Tuwe wepesi wa kusacrifice kibinafsi kwa niaba ya mwingine, kwa niaba ya jirani yako, kwa niaba ya ndugu yako, kwa niaba ya rafiki yako, kwa niaba ya Mkenya mwenzako na kwa niaba ya taifa lako. Kwa hiyo leo ni siku ya kukumbatia wale ambao wasojieza, tuwasaidie sura zao ziwe na bashasha. Na kuo mwena wa Kikoani Mombatha onjoria mathiĩte na mbere na gũkenerera biacara ciao kũgacĩra thutha wa etĩkia ya kwĩyumĩria kwa ũingĩ kũgũra mbũri cia gũthĩnja. Bei hapa sasa hii bei ni nafuu, ni kila mtu na uwezo wake. Ukitaka kilo nyingi utatoa pesa nyingi, ukitaka kilo kidogo utatoa pesa. Kila mtu, hakuna mtu ameregeshwa nyuma na pesa yake. Na wingi leo hawakuja kuchinja kwa sababu ya mbuzi zimepanda, kwa sababu ya mafuta na hali ya uchumi vile ulivyopanda. Hamwe na ũguo amwe etĩkia makiuga gwa kahinda gaka mũtũrĩre nĩ mũritũ, makiuga thogora wa mbũri nĩ wambatĩrĩte. Mbuzi kama wa kilo 14 anaweza fika hata 19,000, 18,000. Sasa hiyo maisha yamepanda sana. Mwaka jana kama hivyo ilikuwa ni 10,000, 8,000, unaweza pata mbuzi kwa 8,000 na mbuzi mkubwa, lakini kwa sasa hii huwezi pata mbuzi mkubwa kwa pesa hiyo. Kama serikali inaweza kufanya vitu vishuke bei labda kwa wananchi, ni vizuri kwa wananchi wa kawaida. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio wĩgiĩ ũkũngũĩri wa thigũkũ ya gũthĩnja kũrĩa Ithĩramu nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC rĩu nĩ ĩtomithĩtie mĩario ateti a mwaho wa thirikari arĩa makoretwo makiuga nĩ makaiya kura cia gĩthurano kĩa mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Athiriti a mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto makoretwo makĩanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ atĩ nĩ makamũteithĩrĩria kũiya kura nĩguo ahote gwathana itĩna rĩa kerĩ. Ĩndĩ na watongoria mũng'ethanĩro harĩa nĩ hamwe na Rigathĩ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP nĩ manyũrũrĩtie ndeto icio. Mĩario yao ĩkĩnyitwo mbaru nĩ arũmĩrĩri ao. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Edung Ethekon augĩte IEBC nĩ ĩhotorete kũna gũkanathagania ithurano itarĩ na ũcuke. Kuma kũrĩa Moro, Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ. Ndũmĩrĩri ya Ethekon na kamĩtĩ ya IEBC ĩninĩire Akenya aingĩ nganja thutha wake gũkũmithia ateti arĩa makoretwo makĩrekereria mĩario ya gũgathoga gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Atongoria amwe a mwaho wa thirikari makoretwo makiuga kura cia gĩturwa kĩa president cingĩkaga kũigana nĩ makamenya kũrĩa ingĩ ikauma nĩguo cigane. Mĩario ĩno ĩkĩnyũrũrio nĩ Akenya arĩa maugĩte nĩo magakindĩra mũtongoria kũhetũkĩra kura. Amarĩtwa njĩtagwo Sami Mũgĩthi, njikaraga Moro. Rĩu nĩtũiguĩte ũhoro ũyũ atĩ nĩ makaiya kura meongerere maihũrie, na tũtikwenda ũguo. Twĩna haki ya kũgũra kura na tũcinde kana tũcindwo. Rĩu rĩ, kĩrĩa tũtangĩenda nĩ ciywo. Matua kũiya rĩ, nĩ makũrehe mbara na tũtikwenda ũguo, tũrenda thayũ. Maugĩte mĩario ta ĩyo ya gũtumũra ngũĩ bũrũri-inĩ, makĩenda atongoria acio kunĩra kanua ithĩgĩ na oho makorwo
ngwatanĩro magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Andũ ta acio magire kũnyitwo tondũ acio nĩo mahurithagia bũrũri. Ũgakora andũ nĩ marahũrana tondũ opposition ĩngĩhĩtia yuge ũguo no ĩtengerio. Mwena wa thirikari ndũrorio nĩ ta mena mamũraka ma kuga maũndũ macio marĩa mothe marenda. Ateti a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na mũrunawe wa Jubilee Fred Matiang'i nĩ manyũrũrĩtie mĩario yo makiuga matigetĩkĩra gĩthurano gĩgathogwo nĩ mũndũ o wothe. Tumeona wanasiasa pale magharibi wanapiga kelele ati hata rais asipopata kura tutaiba. Sasa mtaiba kura ya Wakenya tukiwa wapi? Ati Tanzania na Uganda ilifanyika. Hii Kenya hapana Tanzania, hii hapana Uganda. Tuonane, tukutane, tuone vile utaiba. Sasa hiyo tuko wapi sio ukiiba? Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Tũrĩ ũteti-inĩ nĩ atĩ na wathiritia mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto no marathiĩ na mbere kwerekera mũgathe Uhuru wa Kenyatta makienda eherie ũteti-inĩ kaimana. Gavana wa kũrĩa Uasin Gishu Jonathan B ũrĩa oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Koti Moja nĩwe wa ica ikuhĩ gũtetia Uhuru akiuga nĩwe watigĩire bũrũri mathĩna marĩa marĩ kuo ma ngombo nyingĩ. Ĩrĩa aikaria kũu arĩa maumĩte gĩcigo-inĩ gĩa Gĩkũyũ-inĩ nĩ mateteire mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa Jubilee makiuga arĩ ona wĩyathi wa kwĩyaria ona ahurũkĩte wĩra. Mwandĩki witũ kũrĩa Eldoret nĩ Salome Murugi. Bini aroria Uhuru kuhorera na he President William Ruto ihinda rĩa kũrutĩra a Kenya wĩra akiuga atĩ nĩwe watigĩire bũrũri ũyũ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo thutha wake kuoya mathirĩ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ kwa ihinda rĩa miaka 10. Tumeona ule rais wetu ambaye Ruto alimshikia kiti Uhuru Kenyatta ambaye aliongoza miaka 10. Sasa yeye ameanza kuleta vitina na kujaribu kukosoa rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto kusema kwamba hakuna pesa kwa watu na yeye ndio alisababisha hii shida yote tuko naye Kenya. Aliomba msaada kila mahali. Sasa Uhuru unajitokeza kusema ati sasa hakuna pesa, una criticize government ya nini? Wewe umeretire, mtu ameretire, funga mdomo, relax nyumbani, wacha kusumbua William Samoei Ruto. Kuweka Kenya pamoja vile anafanya. Gavana uyu aritie ororire aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu na muno makiria a ruriri rwa Agikuyu mathiete na mbere gutetera Uhuru na kuga ati ari na kihoto gĩa kwaria na ati ndagĩrĩirwo kũingĩrĩrwo na magathie na mbere kuga ati ni maramutambura ta mutongoria wa Agikuyu. Nĩ thoni nene muno kuona ati atongoria ni maraingĩrĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru Muigai wa Kenyatta ari president na mutongoria twĩhokete muno, ona thaa ici tũmwĩhokete muno. Uhuru ti munogu na Uhuru bado ena hinya wa tutwara na gutwira kuria tukurora ta nyumba ya Mumbi na Gikuyu. Koguo ni ndingĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ muhorere kiwanja no kinene na muthako no tũgũthaka na ithuĩ twarĩ kuo na nĩ ithuĩ twĩ kuo. Koguo ri horerai maũndũ no megũthiĩ wega. Hau ngwĩciria marenda makorwo magĩkiria Uhuru nĩguo rũrĩrĩ rwitũ rũthire na mbere na kũharagana tondũ makoretwo makiuga ũtongoria ũyũ twatigirio gĩthiĩ ndũgatũcokerera na ihenya. Ũguo ithuĩ tuona ti Kabila arahunjia ende nego nyitithania rũrĩrĩ nĩguo rũgakorwo na uge ona na hau gabere. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Mũciĩ wa Tũginotana. Nĩ ngatho Salome Murugi. Tukiuma kũu mũciĩ wa Eldoret tũke gũkũ mũciĩ mũnene kũrĩa kamĩtĩ ya kũrũmbũiya mĩcara ya aruti wĩra wa mũingĩ SRC yanĩrĩire atĩ kuongerereka kwa mahũthĩro ma mbeca cia bajeti iria ithiaga harĩ kũrĩha mĩcara nĩ kũrahotomia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nĩ kumana na ũhoro ũyũ kamĩtĩ ĩyo ĩtĩtie kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩrĩa gĩgathaganio mweri-inĩ ũngĩ ũroka wa gatandatũ gũkũ Nairobi nĩguo gũcirĩra mũrigo wa mĩcara ĩrĩa ĩrutagwo harĩ bajeti ya bũrũri o mwaka. Maya marahanĩka rĩrĩ na waruti a wĩra makoretwo magĩtetia thĩna wa thirikari kũmarengaga magoti o ũguo kiundutho na kũmatiga matarĩ na mbeca cia mahũthĩro. Oinina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya SRC Sami Chepkoni anyitĩte mĩaya maugĩte atĩ bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ya gũkinyanĩria ũkũria wa wonjoria bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 100% hamwe na ũheani wa ũtungata kũrĩ mũingĩ na koguo kĩgomano kĩu gĩkarongoreria gwetha kĩhonia kĩa mĩhĩnga ĩyo. For the longest time, as long as you go to the office as a public servant, you stay there until the end of the day and go home. The government will pay you a salary. Regardless of what did you contribute to the people of Kenya. So we are now trying to change the convention to say, should we be rewarding activities or should we be rewarding
outcomes. Oho mathingereirie bata wa gukuria uruti wa wira bururi-ini ari honge cia muingi ona cia andu kiumbe ari ikinya ria bata ria gukuria uhoti wa bururi guthugunda mieke ya mawira hamwe na kungania magoti hatari kuhinyiriria mu Kenya. One very important variable which we have not addressed is the issue of productivity. If public servants are more productive, Kenya's journey to Singapore becomes easy. It means also the incomes get raised because the economic grows, the incomes rise. When incomes rise, revenue rises. Kigomano kiu gitanyitwo kurehe hamwe anyiti itemi makiria ma 3,000 kuma guku bururi-ini ona nja wa bururi gikihanika kuma tariki 17 nginya 19 mweri tukite. Ari na muci wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Nĩ ngatho Kamukwa tuthie riu nginyagia kuria mwena wa Nyeri na mutungatiri umwe kuma gicigo-ini kia Mwea Kirinyaga uria ukoretwo agicukirwo mahitia ma uragani riu ni areketio ni igoti na bodi thutha wa kurega thitango. Muthitangwo Simon Wachira wa Kung'u hamwe na murunawe Dennis Kinyua wa Weru marakuruhanio na mahitia ma gutharikira na kuraga Martin Kara. Na mucirithania Kizito Magare wa igoti inene ria Nyeri ararekirie erecio na bodi ya ciringi nuthu milioni kana mbeca baribari ciringi 100,000 o umwe wao. Kara oragirwo thutha wa gutharikirwo agikwirwo mahitia ma kuiya ikonia ria mucere hamwe na nguku kwa mutungatiri ucio na ni Johnson Muriithi ukoretwo akirumanirira na uhoro uyu wake. Bishop Simon Wachira Kung'u wa kanitha wa Ambassador Ministry mwena wa Siagi-ini gicigo-ini kia umbunge kia Mwea Marina Dennis Kinyua wa Weru muthenya wira ni marakororwo makirugama thiini wa igoti rinene ria Nyeri mbere ya mucirithania Justice Kizito Magare mathitangitwo ati kuri tariki 30 mweri-ini wa kana ni makororwo magikurugucana na gikuo kia Martin Kara. Simon Wachira Kung'u Marina Dennis Kinyua wa Weru ni marakororwo makirana thitango ino na marakorwo makiveo bondi ya ciringi 500,000 kana mbeca baribari ciringi 100,000 nginyagia tariki 1 mweri-ini wa mugwanja riria magakorwo magicoka thiini wa igoti rinene ria Kiruguya. Kuri tariki 22 mweri-ini wa gatano Simon Wachira Kung'u bamwe na Dennis Kinyua wa Weru ni marugamite thiini wa igoti ria Kiruguya no matiakororwo magithomerwo thitango thutha wa gukorwo Waweru ndathimite ugima wake wa meciria na ndavetwo wakiri wa thirikari toria gukoragwo no nginyagia mundu uria akoretwo athitangitwo na uragani akorwo akiveo wakiri wa thirikari undera akorwo ari no wakiri kuri muthenya wa ira na kuria akorwo akirugamirwo ni wakiri wa thirikari niwe Davis Asimbe guku nake Simon Wachira akirugamirwo ni wakiri wake uria uikaine ta Nyaga Gitari. Kuri tariki 7 mweri-ini wa gatano mwingi wa itura iria Siagi-ini uria wakanitwo ni marakara ni wakorwo githarariria mathiko ma Martin Kara kuria wakorwo kya mwiri wake na kugucoka kuutwara thiini wa police station ya Siagi-ini mbere ya mbuto ya borithi gukua mwiri na kugucoka kuutwara thiini wa mochari ya Kiruguya kuria nginyagia muthenya wa umuthi ukoragwo. Justice for Martin. Justice for Martin. Justice. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Niguo menye uria kurahanika ndagika o yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Muhia wa Maina tugutirihira Kiambu kuria huthiria barabara ya kuma Riara guthie Ndumberi gicigo-ini bunge gia Kiambu riu ni magite na ihumuka thutha wayo kwambiriria gwikirwo rami moigite maratuire manyamarikaga na makiria hindi ria mbura neneha indi riu mihango ya ukui ni irigirirwo kumahuthira. Mubunge wa gicigo kiu Macua wa Ithaka oigite barabara iyo ni kuhingura matura maingi kuria iratuikaniria. Waero wa Mwangi agitutirihira na uhoro uyu. Guthuka kwa bara iritwikanirie matura ma Riara roretwo guthie Ndumberi gukoretwo kuri muhinga munene kuri mihango ya ukui matura-ini macio thina uria aikari maugite ukoretwo ugicokia uthii wa na mbere wa matura macio na thutha. Turaigua tukenete muno ni undu wa barabara ino itu kuma Riara irorete nginya Turitu tukoretwo na mitangiko mingi muno na mathina maingi muno makirigiro ria ciana citu cigithinika tondu ingi ciumaga kuraihu na ciukaga maguru. Aciari maugite ati ciana ciao cigithie thukuru matura-ini macio cirakoragwo na mahinda maritu ni
nĩ ũndũ wa gwĩtikia ndaka. Barabara ĩno nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ ithuĩ aciari o hamwe na ciana citũ na arimũ aitũ, onao nĩ monete ũgarũrĩku wĩ kũndũ gũkũ. Bara nĩ njega biũ, ona handũ tukui itangĩrahotire kũingĩra kana ngari. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ nyue. Bridge ĩno ĩ haha thaa ici tũrĩ ndĩrarĩ njega hau mbere nĩ tondũ ĩrarĩ na marima, ngari tirageraga na nginya ngari igĩũka imwe nĩ irathũkaga, no thaa ici bridge ĩno ĩthondeketwo nyumĩte na ngari na kũrĩa ngĩhĩtũka ndiragiĩka. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima wĩkĩri wa rami wa bara ĩno na gũthondekwo kwa ndaraca ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie rũĩ-inĩ rwa Riara, mũmbunge wa Kiambu taũni Macua Waithaka augĩte atĩ bara nyingĩ cia kũingĩra matũũra-inĩ ma Kiambu nĩ cigũkorwo cigĩkĩrwo rami, wona tabarĩra ya kwaramia bara ya kuma Mũthaiga gũthiĩ Kiambu yambĩkwo, ũndũ ũrĩa ũkũhingũra matũũra macio na njĩra nene na kũhũra njeki mĩhang'o ya wonjoria. Barabara ĩno nayo nĩ ĩrĩcabaga andũ a Riara Primary, Loreto Primary na Loreto Secondary. Koguo ĩno nĩyo ĩkũjoin andũ a Tũritũ, andũ a Kanuga, andũ a Ngegũ magakĩra haha magathiĩ nginya Ndumberi. Ndaraca ĩno nĩ ĩrakoretwo ĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ hĩndĩ ciothe kwaura nĩ gũrakorwo na thĩna, ona rĩmwe ĩgathiĩ na maĩ gũgakorwo gũtirĩ na ndaraca. No rĩu tondũ nĩ tũrathire tũralobi na IG kũrĩa wa Kera na Wakura, tũraria nao na maroka na marathondeka. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo